Tarĩki nĩ 25 mweri-inĩ wa kana, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uga Waku. O mũthenya wa kerĩ, ririkana tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ wonjoria, ũrĩa wonjoria ũikaire, kũrĩa kũhatĩrĩrĩkĩte, kũrĩa gũthiĩte na mbere na gũkorwo gũkĩgacĩra ona makĩria, na mũno makĩria tondũ nĩ tũingĩrĩte kambĩini-inĩ, kana rĩera rĩa ũteti wa kambĩini nĩ wanjĩtie gwakĩrĩria. Rĩrĩ tũtigĩtie thĩ wa mwaka ũmwe gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩgĩtabanio. Ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũhutanĩtie atĩa na wonjoria ũrĩa ningĩ mwena ũngĩ ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra bũrũri? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa twenayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenye gĩthurano gĩatabanio kũngĩgĩa na ũgarũrũku wa ũtongoria, kana ũtongoria o ũrĩa ũrĩ kuo ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ ituro-inĩ itiganĩte cia ũtongoria rĩ, wonjoria ũkũhutia atĩa nĩ mawatho merũ kana makũrũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere? Macio na mangĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No twĩrorere na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa YouTube, tũrĩ kuo, na ningĩ nĩ tũgũtwara kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa andĩke itwa mohoro nao maranĩirie na anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa wonjoria, matũtarĩrie ũrĩa ũteti ũhutĩtie biacara ciao. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ona ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mwaro, ndĩ wika, no kiumia twerekeire tũgũkorwo haha na Wambũi. Twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũcoke twanjĩrĩrie mohoro maitũ. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, tũcoke twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwanjĩrĩria mohoro na njĩra ya gũthikĩrĩria na njĩra ĩmwe kwa ũmwe marĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua atanyĩtwo gũkorwo akĩaria kahinda gatarĩ haraya kũrĩa obici nene cia kĩama kĩu kĩa DCP mwena wa Lavington gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũraria nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP, ũrĩa nowe senator wa kũrĩa kaunti ya Nyandarua, Mheshimiwa John Muthu. Tũthikĩrĩrie tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndio huyo mheshimiwa anaingia kwa chama ya DCP. Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru? Karibu sana, karibu sana, karibu sana kwa chama yetu ya DCP. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wacha niulize wabunge ambao wako hapa nao wapigwe nao picha, wabunge wa Nairobi. Tuanze na wabunge wa Nairobi. Wote wamkaribishe kiongozi. Wabunge wa Nairobi kwanza. Karibuni sana. Asanteni sana. Mimi naomba kabla mtoke party leader, niwache na wabunge wa Nairobi peke yao wapigwe picha wa Nairobi. Party leader na wabunge wa Nairobi. Party leader na wabunge wa Nairobi. Wale elected members of parliament wa Nairobi. Tuwapatie tu nafasi wapigwe, then sisi wenyewe tutaingia. Nataka tuangalie pale wabunge wa Nairobi. Ehe. Kanairo iko sawa, sio? Asante sana. Nibaki na Mheshimiwa Yusuf peke yake na party leader wetu. Ehe, picha. Aya, nibaki na Mheshimiwa Mwenje hapa. Mheshimiwa Mwenje abaki hapa. Na niletewe kofia yetu ya DCP iko wapi? Ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na batoni yake makĩamũkĩra mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Yusuf Hassan, nĩ arĩkĩtie kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria thutha-inĩ ũcio wobici-inĩ cia DCP. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nake nĩ ateteire mũtongoria wa kĩama kĩerũ gĩa PPK Ndindi Nyoro Akiuga wĩwathi wa ciama nyingĩ nĩ ũkũheo o mũhũrani kana nĩ ũkũhe o mũhũranĩri mweke wa gũkorwo agĩcũrania marĩa egũkorwo agĩkĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona kũrĩ ũguo, Icũng'wa ũrĩa warĩtio arĩ mwena wa Kĩgumo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a igongona-inĩ rĩa GAF augĩte njĩra ya raithi ya Mũgĩkũyũ gũcoka wathani-inĩ nĩ gweterera mĩaka ĩngĩ 5 ĩthire ya President William Ruto handũ ha gweterera 10 ya President mwerũ. Nĩ uge wĩtĩkanĩtio naguo nĩ ambunge Betty Maina na Eric Wamũmbi arĩa marehĩta na kuga matikuma thirikari-inĩ thengia ya thama thama cia gĩũteti iria ikoretwo ikĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Joseph Wachira egũkorwo agĩtũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Kũngĩ nĩkuo mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kuoneka agĩthing'ĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũingĩra kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, Kiunjuri augĩte mũingĩ ũbataire kũheo wĩyathi wa kũingĩra o kĩama kĩrĩa ũngĩenda, arĩ na mũrũgamo atĩ mũingĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩagĩrwo kĩene na kũnyũrũrio no ũheo wĩyathi waguo. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro ningĩ no akunyeire mũingĩ atĩ mwaka-inĩ wa 2032 nĩ akorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa orĩtie mũingĩ gũthathaũra andũ kũringana na wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ. Wale wote mmesimama hapo kwa lori, ingieni hapa ndani. Ndio wa chama kĩa UDA na ndĩramũrutĩra wĩra ũrĩa ndĩramũrutĩra tondũ Ruto nĩanjĩtigĩrĩte nĩ mũsimamo wakwa na anjĩtigĩrĩte nĩ ũndũ wanyu. Akorwo mũndũ Rigathĩ Gachagua etigĩrĩte nĩ niĩ, nĩkĩo TV-inĩ ciothe rĩ no niĩ arahũra, o harĩa agerera nĩ niĩ arahũra, tondũ Rigathĩ nĩoĩ ndĩrenda kũhoya gĩtĩ kĩa gavana one term. One? Gĩtĩ gĩa kĩ? 2032 rĩ tũgatũngana irebe-inĩ kũgĩa na gĩtĩ kĩnene. Nĩmwanyita gatwarikie? Nyitanĩte haha gĩtĩ gĩa kĩ? 2032? 2032? 2032? Gũthiĩ na mbere. Akorwo nĩ kagũa kwĩre kĩ? Arũme othe mareyamba rĩ, meharĩirie tũrũgame 2032. Kwanza Rigathĩ impeachment yarĩka rĩ, agũkorwo ta ndegwa hakũre, gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ, gũtirĩ kũndũ angĩgĩa. Koguo na 2032 ndagakorwo kũndũ kũrĩkũ, atigane na Ndĩndĩ Nyoro, nĩ atigane na Munya, nĩ atigane na Kĩũnjũrĩ, ĩ tondũ ahingũra kanua rĩ, Ndĩndĩ rĩ arĩ opposition, Mũturi rĩ ĩ opposition, Munya rĩ ĩ opposition, Rigathĩ rĩ no aramahũra. Ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Rigathĩ atuĩkire njege, gũtirĩ mũndũ agĩtarĩraga. Kũngĩ nakuo, commission ya ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCIC nĩ ĩrehete hamwe atongoria na anyiti itemi harĩ gĩikaro-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo gũcora njĩra ya thayũ ĩrĩa bũrũri ũkũrũmĩrĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ mbere, hĩndĩ na nginya thutha wa gĩthurano kĩnene. Tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie na njĩra nguhĩ ũrĩa gĩikaro kĩu kĩrathiĩ na mbere. Serious threats to peaceful competition. Political competition must be won through ideas. It must be won through the ballot. It must never be won through fear. No region of Kenya belongs to one candidate, one party, or one community. Kenya belongs to all Kenyans. Citizens have the right to campaign, live, work, invest, and participate peacefully in every part of Kenya. And to marry anyone. Yeah, to marry from any part of Kenya. You know, I have been threatened. I have been threatened that my wife and my children will be withdrawn. So I was very concerned. And I was asking myself, why does, even if you withdraw my wife, what do you do with her? She has 4 boys. So anyway, let me not go there. But I'm just saying that this rhetoric is very bad. Yeah. Just imagine young people watching and dating their girlfriends or boyfriends from different communities, and they're watching leaders who are aspiring the highest office in the country, trying to even interfere with family setups. So this is the kind of narrative. I don't know. I mean, I wish there was a law that gave IEBC even greater power to ban people from running. Because the hygiene of our politics really needs to be clean. Yeah? And as someone said, the political offices are for 0.0001%. Less than 2,000 people looking for to serve us. But we are using money. The chairman is asking money. IG is asking for money. Everybody's asking for money to protect 2,000 people from burning the country. And then the rest of us who are 49,800,000. Yeah? 998,000. Now are busy fighting ourselves so that the 2,000 can get space in government. It's such a paradox. And therefore, I must say that we need to become very vigilant in this messaging. Can we have leaders stop talking about my community, my tribe, my, you know, Tũkũmenyithia marĩa mathiĩ na mbere na kwarĩrio thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩa NCIC. O rĩrĩ arutwo a mwaka wa mbere nao marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩingĩra yunivasĩtĩ-inĩ iria metĩtwo nĩ thirikari. Yunivasĩtĩ wa Machakos wamũkĩrĩte makĩria ma arutwo 3,000 marĩ na mwĩhoko atĩ thabarĩ yao ya mathomo cukuru-inĩ ũcio nĩ gũkorwo ĩrĩ hũthũ, ona thengia ya gũkorwo matekũmenya bithi ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha. Makeanĩria na andĩki a mohoro, aciari nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩrekereria rithiti cia bithi nĩguo mataũkĩrwo nĩ mũigana ũrĩa o mũciari abatiĩ kũrĩha, kuona rĩu marĩhĩte o kanyamũ kanini karĩa o mũciari enako. Oho arutwo nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca cia marĩhi ma HELB ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha arutwo mahote gũkorwo magĩthoma kũhĩtũkĩra ngombo iria maheagwo nĩ thirikari. Kama wazazi lakini tunaomba help atulipe kwa sababu ameshadimitiwa watoto na hakuna kitu tumelipa. Na hiyo tunaomba serikali alipe hiyo pesa kwa sababu hatujapata, na sijui kama kesho shule anaambia sisi mlipe na hatujalipa sasa chochote. Tunaomba serikali alipe hiyo pesa kwa sababu tutapata guarantee kwamba watoto hawezi sumbuliwa tena. Na tunashukuru sana kwa serikali na tunashukuru kwa hiyo kwa hii shule ametusaidia sana. Hata saa hii kazi inaendelea mzuri. Asante sana. Kitu naweza uliza ni mambo na KHELB hivi, unajua una expect kuna challenges napata like government mali inaweza saidia mambo na HELB, university funding na hizo vitu, juu sometimes unakutanga HELB inachelewa kutoka na students, sometimes students usuffer. We are expecting about 4,000 students and so far 3,000 have registered. The others are ongoing, as you can see at the background. And we are happy to receive all the first year students. I would just like to appeal to all the students who may not have joined us today that we are receiving all our students, even as we wait for the issues of the fees to be cleared. Ombi langu kwa government ni that isupport wengine juu wengi wameachwa nyumbani wakifikiria kujoin ni ngumu, like juu ya mambo na fee. Wengi hawana uwezo, wazazi wao hawana uwezo, wametry scholarships lakini wamekosa connections. Macio nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo na njĩra nguhĩ mangĩ megũkinyĩra ona ciahanda thaa 7 cia mĩaraho nĩgetha kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa ũteti na ũhoro wĩgiĩ wonjoria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa maũndũ macio merĩ tondũ nĩ maũndũ arĩa nginya makorwo makĩhanĩka. Twatigia thĩ ya mwaka ũmwe nĩgetha gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩgĩtabanio mweri wa kanana mwaka twerekeire, naguo wonjoria nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, no rĩrĩa kwagĩa na mĩcemanio ĩno ya ũteti rĩmwe wonjoria nĩ ũhĩngagwo, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ onjoria arĩa makoragwo makĩhũra biacara ihutanĩtie na mĩcemanio ĩyo ya ũteti, na rĩrĩa ũndũ ũcio wakorwo ũkĩhanĩka kao gakoragwo gekeru tũkĩrora wonjoria ũcio ũrĩ wothe nĩgetha tũmenye ũrĩa ũikaire. Aganĩrie twĩ nao nĩ gũkorwo ngĩkũmenyithania nao kahinda gatarĩ haraya. Tũrĩ na Titus Njau nĩ mwonjoria wa nyama kana mwendia wa nyama gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ egũtũtarĩria ũrĩa biacara ĩyo ĩkoragwo ĩkĩhutio nĩ ũteti. Na tũrĩ hamwe na Wambui Ndiritu, nake nĩ mwonjoria nake nĩ mwendia wa nguo cia mũtumba gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ĩmwe ya biacara ĩrĩa ĩingĩrĩirwo mũno makĩria na ĩrĩ wari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ĩrĩa ĩtũmĩte bũrũri wa Kenya ũkorwo ũrĩ Ũmwe wa mabũrũri marĩa maingĩrĩire wendia wa nguo cia mũtumba thĩinĩ wa gĩtarũ gĩothe kĩa Africa, ngwĩciria tũrĩ kĩndũ namba 4 thutha wa bũrũri wa Nigeria na bũrũri wa South Africa. Ũcio ũngĩ ningĩ ũrĩa tũrĩ nake nĩ mũtaaramu wa wonjoria na mũtaaramu wa magoti Regina King'ori, nake akorwo agĩtũteithĩrĩria ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha ũhoro wĩgiĩ wonjoria na nginya magoti ũkorwo ũkĩrũmbũiyo. Karibuni sana gũkũ kwa Inoro TV. Ngwĩciria ngwanjĩrĩria mũico ũrĩa na mũndũ gwĩtwo Njaũ. Kuma rĩrĩa ũteti wanjĩtie gwakĩrĩria na IEBC nĩ ĩrega kwanĩrĩra atĩ rĩu ũhoro kana ũrugarĩ wa ũteti nĩ wanjĩrĩrie gũkorwo ũkĩhiũha kahora o kahora o kahora o kahora, biacara yanyu ya nyama nĩ ĩhutagio? Reke nyanjie na kuga atĩrĩrĩ, biacara itũ ya nyama nĩ ĩhutagio maita maingĩ mũno. In fact, ngwĩciria tondũ ĩkoragwo ĩ one of the perishable goods iria ikoragwo ikĩendio, kũngĩũka ũteti kana o maũndũ tararĩ, biacara citũ nĩ ihutagio mũno. Ithe ũgakora itha nĩ yathiĩ thĩ kana nĩ yaharũrũkia sales ciayo. Rĩu koguo maita maingĩ ithuĩ tũkoragwo tũikarĩte twĩ maitho hingo ciothe nĩgetha tũkĩrore maita maingĩ ũrĩa biacara ĩgũthiĩ. Mĩaka ya na hau kabere rĩrĩa kwanakorwo na ithurano 2017, 2022, kwahanaga atĩa na nĩkĩ mwekire nĩgetha mũkorwo mũkĩrũmbũyania na ũrugarĩ ũcio wa ũteti? Maita maingĩ ũngĩrora mĩrutĩre itũ ya biacara, ona tũkĩroraga ũhoro wa nyama, tondũ tũkĩrĩ na andũ aingĩ a biacara arĩa tũkĩnyitanaga nao, na he handũ hakinyire ũteti ũgĩũka ũkĩharagania biacara mũno, nginya tũkĩona nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Nĩkĩo wonire kĩndũ gĩtagwo business community cioka mũno na ciokĩra na ciarahũka, nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũgitĩra biacara citũ, tondũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũteti wathiĩ igũrũ na kana hĩndĩ ĩrĩa ũrugarĩ wongerereka wa ũteti, nĩ ũkoraga maita maingĩ biacara nĩ irahotomio mũno. Number one, nĩ ũkoraga kwĩna andũ mathiaga rarĩ ikĩrĩka ũguo makĩinũka, biacara ikaharaganio, ũkona ũici nĩ waingĩha. Thaa ici nĩ ũiguĩte nĩ kwambatĩrĩte, and like ũguo ũrauga ũhoro wa 2022, rĩu kwĩna nginya goons nyingĩ mũno cingĩhĩte mũno. Rĩu koguo nĩ ũgũkora andũ no mangĩharĩrĩria megitĩrĩre biacara ciao. Onokorwo hĩndĩ ĩrĩa rarĩ cioka, ithuĩ ta tendia nyama rĩmwe nĩ tũgĩkenaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa handout ciakiuma rĩ, ndũĩ mũndũ akĩrĩaga kanyamũ karĩa aterĩgĩte, na kanyama nĩ konaga ge kega mũno, agakiuga ũmũthĩ reke ndĩe kanyama. Rĩu koguo biacara citũ cia nyama nĩ ũkoraga nĩ irathiĩ wega, na tiga kĩrĩa tũgĩthũkagia nĩ violence. Hĩndĩ ĩrĩa yoka ũgakora biacara ona tũgwetereire rĩngĩ tũkuona kanyamũ rĩ, ũgakora nĩ kũhinga mwahinga handũ ha gũthiĩ na kĩ na mbere na kwendia. Good, good, good. Nĩ mũkoragwo hihi mũkĩhũra riboti kana kwĩra maabitha a borithi mũgũkorwo mũkĩrutithania wĩra nao nĩgetha mateithĩrĩrie kũgitĩra biacara ici? Wega mũno. In fact, tũkoragwo twĩ very much in touch nao na nĩ matũteithagĩrĩria. Though naguo siasa hĩndĩ ĩrĩa cioka mũno rĩ, nĩ ũkoraga andũ aingĩ a siasa marenda kũingĩrĩra ũhoro wa maabitha a borithi, ũgakora he handũ ũrona hakĩharaganio. Ta rĩu korwo no ũririkane, hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano, ũgakora hena biacara imwe iratagetwo na ikahũrwo, na ona maabitha a borithi ona me hau ũkona nĩ ta merĩtwo kaũndũ, makerwo inyuĩ mũhorere na mũtikagerie kũingĩrĩra maũndũ marĩkũ. Rĩu nĩkĩo ũrona at least ithuĩ nĩ tũcokanagĩrĩra maita maingĩ, tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo business community, tũkehaĩra andũ aitũ, tũka beef up security mwena witũ, tũgetha anake aitũ, andũ mathomete, andũ mena ũigĩrĩrĩki, makageria kũrangĩra biacara citũ nĩgetha itigagĩthũkangio. Haya, Wambui, mwena wanyu mũhutĩtio atĩa? Tondũ ngwĩciria kwanyu nĩkuo agũri mokaga marĩ kĩmumu, tondũ mathiaga magĩthiũrũrũkaga mũndũ akĩroraga kanyamũ karĩa angĩgũra. Ũteti ũhutagia biacara yanyu na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ucoki ĩtĩkĩra kwanja nyambe ngeithie eroreri, na nĩ ndakena mũno nĩ kũ invite harĩ Inooro TV. Ndingĩrega kũgeithia andũ a Naikuru nĩ magũthiĩ kũhũra iboko. Koguo harĩ niĩ tũhutagio na mĩena tofauti. Ũndũ wa mbere, kwĩna culture ya goonism, na culture ĩno nĩ ĩratũma security ĩkorwo ĩrĩ njũru mũno. Ũgakora rĩmwe ta arĩa andũ arĩa mena manyũmba, nyũmba ciao nĩ ciacinwo. Koguo ũrĩa twĩkaga maingĩ na ithuĩ nĩ gwetha andũ magitĩre biacara itũ nĩ ũndũ wa insecurity, no ũcio ti wĩra witũ. Ũngĩrora, ngũthomaga rũcinĩ ũhoro wa bills of right, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora indo cia mũingĩ, ti ithuĩ tũthiĩ twandĩke maborithi kana twandĩke andũ matũrorere indo. No ũrakĩona mũcoki, tũtingĩtiga biacara citũ ithũkio twĩroreire. Kĩndũ kĩa mbere, nĩ twandĩkaga andũ makarora biacara citũ. Kĩndũ kĩngĩ, rĩrĩa ũteti wakuhĩrĩria, nĩ wonaga andũ aingĩ nĩ maregaga kũgũra indo, makaiga mbeca ciao bengi. Na the reason maigaga mbeca ciao bengi nĩ maroraga makona rĩngĩ 2027, ta rĩu gĩthurano gĩakuhĩrĩria, nĩ gũgakorwo na thĩna thĩinĩ wa bũrũri na gũkorwo gũtarĩ na mbeca. ira circulate, koguo makahold mbeca ciao na ithuĩ tũkaga wĩra. Koguo harĩ ithuĩ tũhutagio na mĩena yothe. Ũngĩrora ningĩ ta mwena ũrĩa nyumĩte, mwena wa Naikuru, twĩna makabira mothe. Ũngĩkora ũrĩa ũrarũgama president nĩ kabira ĩno, na we nawe wĩ kabira ĩno rĩngĩ, for example wĩ Mũgĩthi, na ũrĩa ũrarũgama nĩ Mũgĩkũyũ kana Mũkalenjin, arĩa mararũgama marasupport Kalenjin nĩ maregaga gũtũ wĩra witũ. Rĩu ĩgakorwo ĩrĩ kĩndũ ta tribal, makarehe maũndũ ma tribal issue na makoragwo marĩ moru mũno, Kĩmani kĩrĩa Mũcoki, tondũ nĩmo matũmaga biacara cia Gĩkũyũ cicinwo. Rĩu ta kũrĩa gwitũ kwĩ mwena wĩtagwo wa Ngenia kũrĩa Moro, ũkoraga Agĩkũyũ aingĩ nĩo mendagia nguo cia mĩtumba na nĩo twendagĩria, no gwakinya hingo ya ithurano, arĩa me kũu, tondũ gũkĩrĩ na Kalenjin na Gĩthii, marasupport mũndũ wao, makauga tũtikũgũrĩra ũrĩa nĩ agũrĩrwo nĩ andũ ao. Koguo biacara citũ igacokana na thĩ, nao andũ arĩa mokaga ningĩ kũgũra ta mĩtumba ĩyo, tondũ nĩ ngĩkoragwo na customer maumaga mĩena ya Ũganda, makarega gũka, makaiga mbeca ciao, magathiĩ na mĩena ĩngĩ ĩtagwo, ngĩthoma biacara twamĩtaga capital flight. Ũkona mũndũ ũyũ handũ wa gũka kũgũra nguo icio Kenya, arathiĩ kũgũra Tanzania. Rĩu tũgakorwo tũkĩlose na mĩena yothe. Na Mũcoki, gwitũ twĩna thĩna mũno ta mwena wa Naikuru. Ira mũrata wakwa agĩtwarĩra customer bill, mũndũ wa ũmwe ũrĩa ũrutagĩra wĩra bill cia nguo, arathecirwo na kahiũ harĩa mwena wa White House nĩ nyanake. Koguo nĩ ciumĩrĩtie mũno, na ũrakora nyanake ici ĩ cigĩtwo nĩ mũndũ wĩ ũteti-inĩ, na nĩkĩo ũrona ona rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ararĩ Naikuru, ũrona kũrĩ ateti maraugire, woka gũkũ nĩ tũrĩkũhũraga, tondũ andũ acio maugĩte kũu nĩ kwao na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtamerĩte. Ũgakĩrigwo thirikari nayo ĩ ĩkaga atĩa ĩtetere onjoria anini, tondũ ithuĩ tũrĩ onjoria anini. Na Mũcoki, gwathiĩ na mbere gũkorwo ũguo, bũrũri witũ ũkũhana ta Haiti, tondũ nĩ ũraiguire Nĩ marahũrire riboti? Nĩ tũrahũrire riboti, na kwanza ũcio ũratũmĩ ndĩmũ mũruti wakwa wa wĩra, maramwĩrire, we kwanza tũgũkũhũra tondũ ũrauga one term. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa maramũtema, mararĩ na mabengo, maretuaga nĩ borithi, no matirarĩ borithi, acio nĩ ekinaĩ, reke ndĩmete ekinaĩ. Kũhũra borithi, nao borithi maramera icio ici nĩ nyingĩ mũno. Na ũririkane Mũcori, itarĩ na fear of contradiction, twĩna minister ũtarahota wĩra wake, tondũ araugire akorwo mũndũ arĩ na ngun, waigua mũcemanio andũ mena ngun, we ũtige gũthiĩ mũcemanio ũcio. Ĩ magĩbanga moke wĩra-inĩ waku, ĩ nĩ wĩra ũkũhinga ũtige gũthiĩ, kana nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere? Ngakĩũria thirikari, tondũ nĩo magĩrĩire kũrora mũingĩ, marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire na matũhe security na matige kũrora mũrengo ũrĩa mũndũ arĩ. Na niĩ nĩ ndingĩhoya akorwo nĩ ta mũndũ ta president ũrĩa wĩkuo, William Samoei Ruto, ithuĩ tũtirĩ na thĩna nake, oka Naikuru andũ nĩ mamũkaribishe na matigaikie mahiga. Nake Rigathĩ wa Gachagua onake oka ndagaikĩrio mahiga, tondũ Gĩkũyũ tugaga mũgeni nĩ rũĩ, agũka na ahĩtũke. Reke mũndũ oke endie cera ciake o kũrĩa arĩ, Kĩmani na kĩrĩa Mũcoki, na biacara citũ irorwo na thirikari matũhe security harĩ biacara citũ, tũtige gũkorwo na ithuĩ tũretha anake. Anake aya magoka makarũa na marũa, Mũcoki, nĩ mbara ĩraumĩra bũrũri witũ, nĩ kũhĩa ũrahĩa. Kĩu nĩ kĩbiriti, nĩ gwakania tũrakania bũrũri witũ. Na twathiĩ ũguo, Mũcoki, 2027 gũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ kũrĩ andũ marakirio, na marakirio na kwaga mbeca mĩhuko, na magakirio ningĩ na kwaria. Nĩ ũgũgĩtĩkĩra biacara ciaku icinwo ũkirĩte? Na nĩho ũrakĩruta. Arabu mũndũ agoka agakwĩra we wacinĩrwo biacara yaku tondũ wĩ wa one term. Hau hena thĩna mũnene mũno. Hey, angĩkorwo nĩ tũingĩrie ũhoro wĩgiĩ one term na two term biacara-inĩ, nĩ kũhiũ. Na Titus, biacara-inĩ yanyu rĩ, transport ya nyama nĩ ĩkoragwo nĩ ĩhutagio mũno rĩrĩa kwagĩa na ngahĩha, tondũ nyama nĩ ĩrauma gĩthĩnjĩro ĩgagĩthiĩ mbucĩrĩ-inĩ, na harĩ ũrĩa ĩkuagwo na mathandũkũ meho ma mwanya. Ũhoro ũcio ũhutagia transport ya nyama na njĩra ĩhana atĩa? Very true. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ maya ma maandamano kana rarĩ, maita maingĩ nĩ ũkoraga nĩ wathĩnja na nĩ warekereria nyama ciaku na nduthi nĩ yaumagara kana ngari nĩ yaumagara, no at some point no ũkĩmenya indo citũ citigĩ gũkorwo igĩikara mũno itarĩ irakinya harĩa ciagĩrĩire, tondũ no igĩthũke na ihenya. Rĩu koguo nĩ ũkoraga mwathiĩ mwakinya handũ ta Rũirũ, mwakora bara nĩ hinge. Rĩu ũngĩkorwo wahingĩrĩrio mwena ũyũ, nĩ kuga atĩ nyama ĩyo ĩkĩnina hau, atĩ ũgĩeterera, tondũ ĩ mũndũ wothe agĩkoragwo na mwĩhoko atĩ hihi nĩ ndagĩka cigana ũna nĩgetha maandamano mathire kana maũndũ magĩre kana rarĩ igĩthire. Koguo ĩngĩikara hau mũno, ũkoraga nyama ĩyo nĩ yanjia gũtuĩka stale. Koguo nĩ loss andũ makoragwo magĩka atĩa, magĩthiĩ. Na niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ ateti nĩ mamenyerete gwĩka siasa intersection-inĩ cia bara, harĩa andũ aingĩ maramenya no mũhaka wambe ũrũgame, na hau nĩ handũ hamwe harakorwo hagĩthũkia mũno, tondũ niĩ onakorwo nĩ kũũrio ingiuga mũteti ũrĩa tene mekaga makaihũria andũ kĩharo ngoro nĩ ũrenda kwarĩria andũ, kana debate ĩgathondekwo ĩyo ũgathiĩ ũkarĩria andũ aku. Ũguo nĩguo ingiuga andũ nĩ meke atĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ intersection-inĩ ya njĩra, nĩ kuga we wahinga bara ciothe harĩa mũndũ angĩenda gũthiĩ, na nĩ maramenya, makamenya atĩ hau twahinga intersection rĩ, nĩ kũnenehia ũranenehia kĩrĩndĩ gĩaku, tondũ no mũhaka andũ marũgame, tondũ matikĩrĩ na njĩra ya gũthiĩ. Koguo ũgakora maita maingĩ transport nĩ ĩrathiĩ ĩgatharara. Na ũndũ ũcio nĩ kũringana na ũguo atharari nĩ ũgĩtũmaga makoneka mena gĩkundi kĩnene mũno. Mũno, mũno. No Nĩ kũrĩ cost. matarĩ nao. Good. Nĩ kũrigwo ararigwo rĩu ndikĩrĩ gwa kũhĩtũkĩra kĩreke ngĩeterere Very mũteti true. ambe arĩkie Na ndĩkĩo ũrona mũcemanio mũcemanio wa mũteti, ũkona wĩna ngari imwe nyingĩ mũno, ũkona mũndũ ũcio tena following nene mũno, no nĩ gũthiĩ athire etha handũ hena intersection, arũgamia hau. In fact, ũngĩrora mĩcemanio mĩingĩ kũrĩa mekagĩra tu junction-inĩ harĩa na mĩthenya ya thoko. In fact, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ mũno nakĩo gĩkoragwo gĩgĩthararia biacara mũno. We wathiĩ, we wĩta mwendia wa nguo kana mwendia wa kĩrĩa kĩngĩ harĩa thoko-inĩ, mũthenya nĩ wa thoko, wĩna itanya inene mũno rĩa kwendia, nao rĩu ateti makona mũthenya ũcio nĩguo kwĩna ũingĩ wake wa andũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa marehera rĩao hau, ũgakora mũndũ ũcio mũthenya ũcio wothe gũtirĩ kĩndũ ainũka nakĩo. Koguo nĩ ũndũ wĩgiĩ naguo gũkorwo ũkĩrorwo wega mũno, nĩgetha okorwo nĩ mĩcemanio ya ateti rĩ, nĩ magerie mũno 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 mũno, tondũ nĩ marabatara Wanjikũ, na Wanjikũ nake kĩrĩa arabatara nĩ services, na mũno mũno makĩria arekwo arutĩre biacara rĩera-inĩ rĩega na handũ ekũhota onake gũkorwo na thayũ. Good. Regina, wathikĩrĩria onjoria acio ũrĩa maratarĩria haha rĩ, thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ enabler ya onjoria acio makorwo makĩhũra biacara ciao, na tondũ nĩ gũcoka ĩthiĩ yũnganie igoti kũrĩ o rĩ, na maga kũrĩha ningĩ nĩ mareheire thĩna rĩ, nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha rĩera rĩao rĩa kũhũra biacara rĩkorwo rĩ rĩega, ona ateti magĩthiaga na mbere na ũteti wao? Nĩguo. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka wa mbere, na nĩ ndakena mũno nĩ discussion ya Njaũ na Wambui na kũruta woni wa ũrĩa biacara ĩrathiĩ na mbere. And it is so unfortunate atĩ nĩ tũkinyĩte hau atĩ goons nĩ mongererekete, biacara nĩ igĩte na mathĩna maingĩ. It's so unfortunate, na nĩ wona ũrĩa tũtigĩtie kahinda kanene. But ũma nĩ ũũ, bũrũri witũ wa Kenya, politics nĩ playaga part nene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũrĩa tũrutaga wĩra. Wa kerĩ, ũndũ ndakwĩrĩte mũcoki, economy itũ ĩkũragio nĩ andũ aya biacara. Koguo the moment twamahutia, twahutia nginya economy itũ, twahutia taxes, twahutia maũndũ mangĩ maingĩ. Bũrũri witũ ũbuildĩtwo nĩ informal sectors na biacara iria ciothe cirarutwo. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ macio na ĩmarore wega. No nĩ ndakena kũigua nĩ mekĩte ĩ makinyĩte handũ nginya kwĩorganize o enyewe, atĩ nĩ tũkwĩorganizera security citũ, nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoya kanya ga kũhota gũ protect andũ aya. No rĩu twamarora ĩ, thaa ici rĩ, nĩ kahinda ka ndigwĩciria mena mind ya andũ aya biacara o nĩ rĩu nĩ gĩcindano gĩtahana. Nĩ kĩrĩndĩ maretha. Nĩ kĩrĩndĩ maretha na gĩcindano gĩtahana kĩrĩa gĩtariĩ. Koguo ingiuga for now mũndũ wothe wa biacara rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mode atĩ twĩ political season, njagĩrĩirwo nĩ gũ protect wĩra wakwa atĩa, tondũ borithi nĩ megũkinya handũ matuĩke overwhelmed. Ona nĩ tuonire hĩndĩ ya maandamano, mũthenya ũcio ndainũkire Thika Road, ũkona goons maroka biũ biũ biũ, makahinga bara, magatwĩtia mbia, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka, tondũ nginya borithi yenyewe rĩ nĩ overwhelmed. Kũrũgamia wĩra wake ũrũgame season ĩno yothe nginya 2027 yagĩthira rĩ, agĩthiĩ na mbere na wĩra wake. Na o ũguo tũkiugaga rĩ, ta rĩu Njaũ nĩ ekugĩte atĩ mũndũ aheo mbeca athiaga kũgũra kanyama, which is good. On the other hand rĩ, nĩ kũrekagĩrĩrio mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa economy, tondũ politics citũ nĩ mbeca nĩ playaga a very big role. Nĩkĩo waigua nginya mũndũ angĩgacinda rĩ, ndahũthĩrie mamirioni maya, ndahũthĩrie mabilioni maya. Mbeca icio ikũrekererio economy-inĩ. Koguo rĩ, mbeca icio ikĩrekererio economy-inĩ rĩ, ũgũ position biacara yaku atĩa? Koguo hena haha ha mbeca cirarekererio, hena haha ha goons iroka, maũndũ mau mothe, mũndũ wa biacara rĩ, no mũhaka akorwo e aligned atĩ Ngwĩka ABCD. Haya, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno kwa hĩndĩ ĩrĩa twambe tũgũtware kũrĩa matũra-inĩ, tũgũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha, tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Francis Mandi kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ, atũmenyithie ũrĩa anyiti itemi na onjoria marauga mwena ũcio wa Mombatha. Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ, kaũntĩ ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũrĩa biacara nyingĩ ikoragwo ikĩhutio kana wonjoria ũkoragwo ũkĩhutio nĩ ngahĩha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano. Koguo ngorwo ngĩaranĩria na amwe a ahũri biacara kuma kaũntĩ ĩno ya Mombatha, nĩgetha magĩkorwo magĩtũtarĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ngahĩha, hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩona kwĩna mĩrũrũngano, biacara ciao kana wonjoria wao ũkoragwo ũkĩhutio na njĩra ĩhana atĩa. Amarĩtwa njĩtagwo Gĩtũng'a wa Maina, gũkũ nĩ Mombatha. Haha tũrĩ nĩ along GPO no maneno opposite Bima Towers. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maandamano, nĩ gũkoragwo gũtũ affectĩte na njĩra nene mũno, tondũ manjagĩrĩria no haha rũgongo roundabout. Mangĩanjia no kũhinga tũhingaga. In fact, mũthenya ũrĩa kwanjia kũhinga, mũthenya ũrĩa marandamana, tũrutaga wĩra mathaa 2. Manjie tu wona ngari ya media yahĩtũka na borithi, mũkamba mũgaikũrũkia mũrango ũrĩa ũmwe, mũgatigwo na kamũrango kamwe. Aya, ningĩ thutha wa ndagĩka 2 tũgakorwo twahinga yothe. Ta rĩu ta hĩndĩ ya, ta rĩu ta hĩndĩ ya kĩrĩa ya finance bill 2024, twa-affectĩtwo mũno, tondũ nĩ mokĩte, nĩ mabangĩte mĩkora ĩkaingĩrĩra the goons. A goons nĩ manjia manjirio hĩndĩ ya 2024, nĩ mendete kũbora na nĩ maborire nduka ĩngĩ next ya Bata. Rĩu tũgĩũka, niĩ ona nĩ maningĩte kũgũrũ, ona nĩ ndathuire hakuhĩ mĩeri 2, kwarĩ o hakuhĩ kunĩka, no Ngai nĩ agĩteithia na gũkĩhona. No nĩ mangorereirie harĩa nja ngĩhinga kuburi ya mũico. I was attacked, no rĩu gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ tũngĩahotire, no Ngai nĩ agĩtũteithirie. Niĩ ũrĩa nguga, maandamano ma mĩthemba o yothe, ũgakora andũ maigua kwĩna maandamano, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũka taũni. Nĩwona rĩu kĩrĩa flow ya mbeca ĩgathiĩ thĩ, tondũ gũtirĩ na movement. Kũgĩa movement ya andũ taũni, matatũ ikamba ikaniara, barabara nĩ ihingirwo. Ta rĩu the opposite haha Bima Tower, nduka ĩyo nyũmba ĩyo nĩ yarĩ ya thirikari, nĩ yaborirwo, ona ndĩrĩ yahingũrwo kumania na hĩndĩ ĩyo. Nĩ ingĩũria thirikari ĩgerie tu, ĩgerie o ta tuonaga mabũrũri ma nja, gũkona peaceful nini demonstration gũtarĩ na effect o yothe. No rĩu ũkoraga maandamano ma gũkũ rĩ, andũ mabangaga ũrĩa megũtonga mũthenya ũcio, mĩkora ũrĩa mekũbora kũndũ gũkũ ũguo, wĩra ũgathiĩ thĩ. Wa imagine ũrĩa kũhana, coke ningĩ nĩ mũhingire wĩra, nĩ tũ affectĩte na njĩra nene mũno. Njĩtagwo Brian Theuri wa Gwandarũ, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano, biacara nyingĩ nĩ cithiaga thĩ, tondũ ũcenjania wa mbia nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩ mũno. Wa kerĩ, nĩ kũgĩaga na wanangĩki mũingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano, andũ aingĩ nĩrĩo marenda kuonera kanya nĩgetha mahote kuoya indo matanogeire. Wa kerĩ, bado andũ aingĩ nĩ makoragwo na guoya, okorwo nĩ ũkui wa matatũ, andũ aingĩ matiĩrĩkagĩra kũrekereria ngari ciao, tondũ nĩ maretigĩra, matiũĩ nĩkĩ ka ngari yao nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ safe hwaĩ-inĩ. Na makĩria mũno, andũ magakorwo matarĩ na, andũ magakorwo marĩ na guoya wa mĩoyo na mĩoyo yao. Na no tũhoe okorwo nĩ peaceful demonstration cigakorwo cirĩ peaceful, gũtigakorwo na wanangĩki na wĩitangĩki wa thakame. Thengiũ, na ngũgĩciria no akĩiguĩra makiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngahĩha ta iria tũragĩonire ikĩhanĩka mũthenya ũngĩ, mũno makĩria ona gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha, hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩrĩ na mũcemanio kana wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ĩno, nĩ marakiuga atĩ hĩndĩ ĩyo wonjoria wao nĩ ũkoragwo wĩ thĩ, nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ thĩ mũno, na magakorwo matigĩkoragwo na andũ aingĩ arĩa makĩyumĩragia thĩinĩ wa biacara ciao. Magakiuga korwo thirikari no ĩgagĩkoragwo gũkorwo ĩgĩthingata arĩa marakĩrũrũngana, magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ, na nĩgetha magagĩtigaga gũtara hathara nene hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ngahĩha ta icio, ũndũ ũcio no ũkorwo wagĩrĩire wonjoria wao. Thengiũ mũno, ngũcokia mwero na kũrĩ o studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Thengiũ mũno Francis nĩ gũtũmenyithia igũrũ rĩgiĩ mwonjoria ũcio, nĩ mũthondeki wa thimũ kũrĩa gĩcũa-inĩ, agĩtarĩria ũrĩa makoragwo makĩhutio nĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Bwana Titus, rĩrĩa kambĩni ciakuhĩrĩria, nĩ gũkoragwo na rĩciria rĩrĩ atĩ mbeca nĩ igũkorwo ikĩingĩha, tondũ ateti nĩ megũkorwo makĩrekereria mbeca kũrĩa. Nyama nĩ irĩagwo kĩhinda kĩu gĩa kambĩini? Thengiũ mũno mũno mũno, bwana Mũcoki. Na he handũ ngũrũnga hanini njuge atĩ mwanjio mũru no waitimũ na mwanĩki wa mĩatũ ambaga kwĩyanĩka. Koguo nĩ wega nyambe na ngiuge atĩ nĩ wega kũgeithia aikari othe a Kandara tondũ nĩkuo ngiumĩte, njoke ngĩgũcokeria kĩũria kĩu njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciaca ciakuhĩrĩria nĩ tũkoragwo tũĩ atĩ mbeca nĩ igũka na njĩra nene mũno, na nĩguo gũthiaga tondũ nao njĩra ĩngĩ ya gũcokanĩrĩria mĩcemanio nĩ gũkorwo na handouts icio. Koguo andũ nĩ megũka kwa ũingĩ na mbeca nĩ igũkorwo ikĩrekererio nĩ andũ a siasa. Nacio ũngĩrora thĩinĩ wa biacara mũno mũno ũngĩaria ũhoro wa nyama, nyama nĩ yambatagĩra na ĩkanjia kũrĩo wega tondũ o ũrĩa mararekereria mbeca noguo ũthiaga ũgakora atĩ nao arĩa maroya mbeca icio, arĩa mara receive handouts icio rĩ, nao nĩ magĩthiaga ũgakora nĩ metĩkĩra kũrĩa nyama na njĩra nene, na to nyama tondũ nĩ gũkĩrĩ indo ingĩ nacio irakĩendio, na ũgakorwo na biacara cia nduka, arĩa marendia mĩgate, arĩa marendia mĩtu, biacara hau nĩ ciũkagĩra hanini. No ona ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ naguo ona igĩũkĩraga o hanini nĩ ũcokaga ũgakora bado no irakĩ affect tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciarekererio rĩ, ta rĩu ũngĩrora for example tũthiĩ mwena wa Karau, nĩ mararekereirio mbeca na njĩra nene mũno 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 mũno, no nacio nĩ kĩndũ gĩtagwo short term na mbeca itaramateithia na investment. Koguo nĩ handout ya naihenya, mũndũ ũcio agatũmĩra ĩrĩkĩte na ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. No korwo hihi ateti no magĩũke ground na mbeca ũguo mokaga nacio, but at least magerie makorwo makĩ advice Wanjikũ nĩ twamũrehera kena na tũngĩenda na inyuĩ mwĩke investment na njĩra ĩno. Ta rĩu Karau marareheirwo indo nyingĩ mũno, nginya boti, makoreherwo ũhoro wa thamaki, no thaa icio hĩndĩ ĩrĩa arĩa marekaga siasa mathenga, Wanjikũ atigwo atekũmenya atĩrĩrĩ, mbeca ici ndĩrakĩoyaga rĩ, ingĩteithĩka nacio na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu koguo rĩ, no wega biacara citũ no ciũkĩraga na tũgagĩteithĩka, no nĩ wega bado tondũ nĩ ngĩreragĩra Wanjikũ, tondũ ti wega gũgĩtiga Wanjikũ atĩ thikũ 3 4 rĩ, nĩ aikara wega, thutha ũcio nao maũndũ magoka magacenjia. Wambui, mwena wa Mũtumba hutĩtie atĩa nĩ mbeca ici cia ateti? Gwĩciria mbeca ici cia teti ngũciĩta mbeca cia gĩko, dirty money, tondũ mbeca ici mokaga makahũthĩra anake aitũ maingĩ kana aciari aitũ ũru, ũkona maramahe ciringi 300 ona kana 500. Mbeca ici mũcoki ũngĩnengerwo ciringi 300, ona ũngĩgĩthiĩ ũgũrĩre Titus nyama no ũgũrĩre nyama ya 200, watigwo na 100. Koguo mbeca ici maingĩ ititeithagia, na nĩkĩo ũrona ona kũrĩa Karaũ andũ marĩa thikũ nini no thaa ici mena thĩna, andũ matigagwo na thĩna o ũrĩa mararĩ naguo. Koguo na njĩra nguhĩ gwitũ Mũtumba ta rĩu mũndũ angĩheo 1000, maingĩ meciragia mathiĩ makarĩe kanyama, mathiĩ manyue thubu na mekenie, no matiũkaga kũgũra nguo citũ. Tũkoragwo tuna customer arĩa twĩrĩgĩrĩire, arĩa tũkoragwo nao o mũthenya o mũthenya, no ningĩ nĩ kũrĩ wĩra ũngĩ tuonaga nĩ ũratũhe mbeca ona mbeca ici ciao cia gĩko. Ta rĩu thaa ici niĩ ndĩrendia reflector mũno, ndehete bills cia reflector na nĩ maragũra. I'm taking advantage ya mbeca icio o ciao cia gĩko. Rĩu mbĩrũ iria ndĩra supply ũgatwara Gĩthumo, ũgatwara Naikuru, Mombatha nĩ reflector icio nĩcio ndĩrandira nacio, kana maingĩ ngetha t-shirt plain color, ũgakorwo na t-shirt cia white kana cia blue, ngatĩka advantage na njĩra ĩyo ngona mbeca, ĩĩ, magekĩra mbeca na reflector ciakwa igoka ciĩ plain. Koguo no ndĩrathondeka mbeca na mbeca ici ciao cia gĩko. No ũririkane mũcoki nĩcio irehaga kĩndũ gĩtagwo inflation, tondũ wathiĩ nakuo bengi ũgakora hingo ĩno mbeca ici ciao iraumĩra, naguo mbeca citũ iria ciĩ bengi nĩ iruzaga value. Na ngwĩciria madam nĩ akũ explain more better. Nĩ iruzaga value. Ngahoya andũ aya ateti handũ moke mahe Wanjikũ ciringi 300 kana aciari aitũ 300, matirehe project mũciari ũcio agũtũra arĩagĩra. Tondũ ta rĩu kũrĩ mbũri ta ici cia gũkama, mũciari ũcio angĩheo mbũri icio cia gũkama nĩ akũhota gũkama anyue iria na rĩragwo nĩ rĩega mũno mũcoki, kana mareherwo macini ici cia incubator, moke meke campaign njega, campaign irakũria aciari aitũ matarĩ na kũmahenia. Na nĩkĩo ũrona andũ nĩ manogete na siasa ici cia ateti, na nĩkĩo ndĩrauga mũcoki andũ aya othe magĩrĩirwo nĩ ngari ĩnokete, ngari ĩngĩ noka injini, wĩkĩre injini njerũ next time ĩra ĩgũthũkia gearbox. Koguo andũ aya ĩno nĩ ngari mbuthu, magĩrĩirio kũinũkio o othe, tũthure andũ ega makũrora economy itũ na magũtũcaĩra. Na support kiugo mũthuri ũyũ aria Titus nĩ angenia mũno. Mĩcemanio ĩno ya ũteti yũkaga ũgakora maingĩ harĩa tũigĩte biacara, tondũ nĩho hena ũingĩ wa andũ, nĩho maroka. Koguo biacara citũ igacinwo, biacara citũ ikahũrwo na mahiga na makaiya indo citũ ta nguo citũ cia mĩtumba, magoka makarĩa nyama bucari na ndũngĩmoria. Koguo ateti aya magatũrehera hathara ĩmwe nene mũno. Nĩ ngũmũ support njuge mĩcemanio ya ateti nĩ ĩtwaragwo stadium. Kuria gutari na andu na maheo protection, magitirwo, no matige guka kuoya andu aitu tukathukia biacara, andu makarega guka tauni, tukahinga mawira. Muthenya ucio mucoki turaraga tutari na mbeca. Na amwe umenye kuria andu turihaga taya beba beba, umarihaga mbeca cia o muthenya, koguo arega kuruta wira ndari na kindu angiria kana angiinukiria muciari. So ukakora miena ĩmwe nĩ ĩratũ favor, ni Wambui nĩ arendia reflector nyingĩ mũno na nĩ arendia T-shirt, no o Wambui ũcio ĩ nĩoka ningĩ acinĩrwo kana biacara ciake ciaiywo. Koguo mbeca iria Wambui agũthondekete profit yake ĩgoka ningĩ ĩkanangwo nĩ ekinaĩ. Titus, kũrĩ gwakorwo na incident ya anake magoka makaingĩra hihi buceri kana wĩra mũna, makarĩa, magacoka makarega kũrĩha? Mũno kwanja hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano rĩ, ona harĩa Thika hena biacara cigana ũna, na harĩa Kabati kũrĩa ngĩrutagĩra biacara, ona Embu kũrĩa ngĩrutagĩra biacara, hena andũ manoka no ti gwakwa, ũgakora maingĩra moya nyama, marĩa, manyua soda, matekwenda kũmenya we either we nĩ hathara wathiĩ kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere, na matitindanagĩra. Na rĩu ta hau mũndũ ekaga atĩa? Tondũ nganagĩ ici nĩ nyingĩ na nĩ ũragĩtigĩrwo nginya ũgitĩri waku ta mũndũ kĩũmbe. Nĩguo maita maingĩ, number 1, niĩ tani kũrĩa guothe ngoragwo na kũrĩa ndutagĩra biacara nĩ kwamba gũ create environment njega na ũrata mũingĩ mũno na andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Rĩu koguo nĩ ũkoraga maita maingĩ andũ arĩa mwĩ nao mena goodwill nawe, tondũ onongorwo nyanake hĩndĩ ĩno ya maandamano kwĩ nyanake ciakĩrutagwo kũraihu igoka kũhũra biacara, ona arĩa mwĩ nao haha ũguo nĩ mageragia gũ protect na magakageria kũrora biacara ciaku na magakũrangĩrĩra wega, tondũ nĩ wega gũikarania na andũ wega, acio no mangĩgũteithia. Ningĩ ũngĩthiĩ ũrore biacara kũringana na ũrĩa rĩu thikũ ici ihũragwo, capital hĩndĩ ĩrĩa we waingĩra biacara-inĩ na wahingũra biacara yaku, capital yaku ndĩkoragwo ĩ nene mũno. Ũkoragwo we wathiĩ wakombora nyũmba, wathiĩ wamĩthondeka, wathiĩ wahingũra biacara. Rĩu koguo ũngĩcemania na ka incident karĩa gegũtũma atĩ ũkorwo na gũcoka na thutha hanini makinya maigana ũna, nĩ ũkoraga hau ona mũndũ no ainũkĩre, no wĩkore nĩ wahinga biacara. Rĩu koguo rĩ, nĩ wega at least ona arĩa mareka siasa, tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ atongoria ona kũrĩa Kandara, nĩ wega ona andũ arĩa mareka siasa makamenyaga atĩrĩrĩ, bata witũ nĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, na bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere Wanjikũ gũgĩkorwo biacara ĩrĩa arahũra. Na reke ngwĩre thĩinĩ wa bũrũri, biacara ici nene ona ikinyitagĩrĩra bũrũri, tũtũ tũnini mũno nĩtuo tũteithagĩrĩria circulation ya mbeca. Hihi Regina hau no agĩtarĩrie wega mũno makĩria, no nĩtuo tũteithagĩrĩria circulation ya mbeca na ihenya mũno, tondũ kambuni ici nene mũndũ athũkũma rĩ, we weigĩra, we ũthiaga ũkahũra biacara ĩkarehe mbeca nyingĩ, ũcitwaraga bengi direct. Niĩ nĩ hinya mũno ũkore mũndũ wĩna biacara nene akĩhĩtũkĩra tũtuka-inĩ akĩgũra matumbĩ, akĩgũra kamũgate, no ũyũ mũnini ũyũ rĩu ũrathiĩ kũhũraga biacara kau karoka gakahũrwo na gagatuo, ũkoraga nĩ ũrathiũrũkia mbeca na njĩra atĩ akĩinũka akagera harĩ Regina akagũra tũmatumbĩ, agathiĩ hawa Wambui akagũra kamũgate. Rĩu koguo mbeca igakorwo nĩ ĩrathiũrũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Good. Thank you. Na nĩ watarĩria wega mũno. Thank you. Regina, Wambui nĩ ahutia ũhoro wĩgiĩ inflation, na mweri wa mũgwanja ĩrakinyĩte 6.5%. Ũingĩ wa mbeca icio rĩ, ũhutagia inflation na njĩra ĩtariĩ atĩa, ona mbeca igĩũkaga kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ? Nĩguo. Inflation nĩ ĩkũhutio nĩ ũndũ wa mbeca ici. Ririkana nĩ mbeca itarabangĩirwo, nĩ mbeca ciathiĩ cioka o rĩmwe thĩinĩ wa economy, nĩ ciũkaga ika affect ciringi na ika affect nginya ndora. No o hau ũguo Wambui aiga rĩ, kũrĩ ona andũ marutaga wĩra na maka benefit out of the money. No na gũtuĩka mũciari ũrĩa ũraheo ciringi 200 na 300 no age gũteithĩka rĩ, arateithio ũyũ wa biacara ũyũ wahota kũgũra, amũgũrĩra kĩndũ na kĩrĩa kĩngĩ. Koguo icio nĩ mbeca ciũkaga thĩinĩ wa economy, cika affect positively na negatively. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mbeca ici cioka rĩ, ririkana nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta mawĩra marĩa mabatiĩ. Ũguo Wambui aiga atĩ cigũre mbũri, project njega, ciĩkĩre matangi project, nĩ mbeca ciarĩ cirute wĩra. Na barabara na ibanda cia kũrĩa barabara na ibanda na kĩ ingĩarutire mawĩra marĩa magĩrĩire. No rĩu mbeca icio cinyitĩtwo ũguo nĩgetha mũthenya wa mũico cikarekererio 200,000 ũguo, na ndĩragĩciria atĩ economy no tũgũikũrĩte to a such an end atĩ mbeca icio ndĩgũtũma ĩtũgũrĩre kura, no nĩ mbeca cihutagia economy itũ. He ũndũ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa investment. Ũhoro wa investment, tondũ rĩrĩa kwĩna ũteti rĩ, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wambui kana Titus rĩ, angĩkorwo na mbeca arenda kũigithia thĩinĩ wa biacara yake, tuge marenda kwaramia kana ku expand biacara ciao, Nĩkĩ mangĩhota tia kwĩbanga nĩgetha ona kũrĩ na ũteti mahote gũthiĩ na mbere na mĩbango ya biacara ciao, tondũ hingo ciothe thutha wa mĩaka 5 mĩbango ya ũteti gwakorwo na kũinaina kũu nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũrahũrwo, na nginya gwĩtigĩra ũtongoria mwerũ ũrĩa ũgũka kana nĩ ũgũcenjia mawatho ma wonjoria? Nĩguo. First, mu biacara wothe agwo nĩ kũmenya atĩ twakinya political season, bũrũri witũ nĩ ũcenjagia economically. Koguo ĩyo no mũhaka ũkorwo ũgĩciria na ũgĩka strategy ya mweri 2026 to 2027. No mũhaka ũkorwo ũkĩririkana ũguo nĩgetha biacara yaku ĩkorwo ĩ njega. Wa mbere, Wambui nĩ atũhe dynamics cia kwao, even tribalism. Angĩkorwo thaa ici wĩ Eldoret na kĩ na kĩ, no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kwarĩ na issues. Koguo rĩ, ndĩrekũconia atĩa thĩinĩ wa wĩra ũyũ ndĩraruta? Wĩra ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka investment nene ũkĩ expand. Angĩkorwo no ũ expand rĩ, angĩkorwo nĩ inline na politics ĩguo Wambui akiuga nĩ ararehe reflector, na mũndũ ũngĩ ũreka printing, mũndũ wa printing nĩ akĩgũre macini na make sure nĩ ekũrĩhwo na akarĩhwo mbere mũndũ ũcio wĩ Mendaga gwĩtio ciothe mbere. Ĩ, ciothe mbeca ciothe cigĩrĩrwo na cigĩrĩrwo mbere. Koguo rĩ, angĩkorwo wĩ inclined kũruta kũrutithania wĩra na politics kana that area, that's okay. Mũndũ ũngĩ wa irio rĩ, mũndũ wa irio nake nĩ abenefitaga ũguo iga wa nyama, wa kamũgate, but ti kaũndũ ũngĩbangĩra tondũ ũramenya mbeca igũka ũmũthĩ kana igũka rũciũ. No ithuĩ angĩ othe, investment reke ciambe cinyihanyihio, na angĩkorwo wĩ hot season, hot areas, no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya no kũgĩe na tribalism na biacara ĩno yakwa no ĩhutio harĩa na harĩa hangĩ. No mũndũ ũngĩ ũyũ aruta wĩra ũyũ ũngĩ wa kawaida rĩ, reke tũ protect cash flows citũ, mbeca citũ cia o mũthenya, tũbeca tũrĩa twakwa nĩ tũ protectwo. Na ũndũ ũngĩ njugaga, rĩrĩa kwĩna crisis, rora marũni marĩa wĩnamo, tondũ mau nĩmo marũni marĩa makrambaga. Angĩkorwo biacara yaku nĩ yahutio mũthenya ũmwe, kwĩ biacara ũngĩhutia tu mũthenya ũmwe ũguo kana thikũ 2, nĩ yathira totally. Koguo rĩ, rĩrĩa kwerwo nĩ kwahingwo rĩ, kana nĩ gwekwo atĩa, kana nĩ kabiacara kau nĩ kahutio rĩ, no ũhote kũ recover quickly na ũcoke. Nĩ twaragia ũhoro wa insurance, na thaa ici nĩ kũrĩ nginya na political icio insurances na nĩ ciumĩrĩte mũno. No he kaũndũ kangĩ tuonete, tondũ nĩ ndarĩ nĩ andũ akwa biacara amwe nĩ mahutirio hĩndĩ ya Gen Z magĩa na violence. 2024. Ĩĩ. Insurance rĩrĩa magĩa na claims nyingĩ rĩ, nĩ mareha mathĩna maingĩ mũno, matirenda kũrĩha, process makaraihia makĩria. Koguo kũngĩkorwo 2027 nĩ gũkagĩa na a lot of political, ndũrĩ 100% ona ũkĩoya insurance ĩno rĩ, nĩ gagũcover 100%. No nĩ njega mũno kuoya, na mũkĩarĩrĩria ũkĩoya rĩ, arĩrĩria terms ciothe wega wega, na ũthome ka document kau wega biũ, tondũ kũmwe ũkoraga ga clause gaka anga gatia gũbĩvire na we nĩ wate millions of money. Koguo ũgĩthiĩ hau rĩ, ũrathiĩ wĩ guided. Koguo he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũ-caution atĩ nĩ twa protect cash flow citũ wega, marũni tũtirĩ na maingĩ mangĩtũma tũ collapse. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, digital. Ndiramenya nĩ andũ igana ona gũtuĩka nĩ megũtwĩra kana mena, ona gũtuĩka nyama ndĩkĩendagio digital, no wendie na ũtwarĩre mũndũ mũciĩ. No kwĩ andũ mathiaga that route, nĩ tũgwĩka e-commerce, no tũ work at home. Kwĩ kambuni cia nginya thaa ici kũrambia ũguo, nĩ marambia kũrehe entries, no tũhote kũ work at home, no tũhote ABCD, no tũhote ũũ, nĩgetha to make sure that business continuity rĩ, nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrahota gũthiĩ na mbere. Koguo ũtararuta biacara na politicians kana na maũndũ marĩa maramahandũ, angĩkorwo nĩ iratũ maragũrĩra andũ, nĩ ũragĩmenderia, angĩkorwo nĩ ngasi marakĩgũra, nĩ wakĩmenderia, ũyũ ka benefit kau ũtegũbangĩire. Ũndũ ũngĩ njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa biacara ĩrabangwo, ũbangaga na ũguo wambũiga na customer aku, ndũbangaga na customer ũtaramenya ũcio. Ĩyo nĩ biacara yoka tu out of goodwill. No biacara ĩbangagwo na customer arĩa ũĩ. Koguo ĩno yoka rĩ, no wega nĩ ongerera handũ, no ndũngĩbanga atĩ uge atĩrĩrĩ, ndĩra anticipate atĩ nĩ ngeka otherwise ĩyo ti kana biacara. Ũcenjie atĩ ũtigane na ĩrĩa ũrarĩ nayo rĩu ũke harĩ ĩno ya ũteti. Rĩu ĩno ĩngĩ ya ũteti rĩu ĩyo noyo nao in the back of the mind ũmenye nĩ short term, short term. Ndũngĩ Na andũ aya ma-investaga na biacara ici short term rĩ, wonaga atĩrĩrĩ, wona mbeca nyingĩ o rĩmwe, nawe wacihũthĩra o rĩmwe ciathire. Koguo at the end of the day gũtirĩ kĩndũ cia kũhe lifestyle yacoka ya kũgũithia thĩ at once. Koguo angĩkorwo nĩ short term ĩno ndĩreka nayo rĩ, mbeca ici ngũthũkũma rĩ, ngaciĩkĩra A B C D nĩgetha ũthiĩ na continuity. Ĩ expansion nayo, mũndũ no a expand gĩseason gĩkĩ kana ambe eterere kũhorere? Ndaiga biacara angĩkorwo nĩ inclined he politics, kana nĩ weka branding, kana nĩ weka reflector, kana nĩ weka ma T-shirt, we ruta wĩra ũcio, no expand. No angĩkorwo ndĩrĩ ũguo, reke tũ protect cash flow, tũrore tũtirĩ na mathirĩ maingĩ mangĩtũma tũ collapse, twĩke security. Thaa ici security ũguo maraiga manyitanĩte, gũtirĩ handũ hatanyitanĩtwo. Angĩkorwo nĩ biacara ciothe cina associations, nyitanai, gĩai na security yanyu. Hati ũrĩ nĩma nĩ tũrenda thirikari ĩtũ protect, no hakinya hau last minute mako borithi mako me overwhelmed. Koguo security yanyu rĩ ihana atia? Koguo nĩ mũhotete kũ invest na security icio ciama, atĩ nĩ ũrahota kũmenya atĩrĩ, nĩ mahota gũkũhũrĩra magakwĩra, "Tũraiguire ABCD, eheria mĩrigo ĩno yaku kana wĩke ABCD." Koguo icio information nĩcio ikũhota kũ protect wĩra ũcio waku. Okay. Asante. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, rĩu twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, tũnyite na mwandĩki witũ amũro ũgĩtwo Dennis Fundi, nake nĩ anĩirie na onjoria na anyiti itemi mwena ũcio wa Embu. Tũthikĩrĩrie uge wao, tũcoke tũcokererie. Ngatho cia mwanya kuma mwena waku wa studio. Ndereti ya muthenya wa muthi ĩrĩa mũrarĩrĩria mwena wa studio ĩgiĩ ũteti na rĩera rĩa wonjoria, tũramerĩrĩria kavinda gaka twĩ taũni rĩa Embu na makĩria mwena wa Jua Kali. Kĩririkanagwa mĩcemanio ĩgekĩka yonthe ya gĩũteti gũkũ taũni ya Embu ĩkĩkaga bakuhĩ na biacara ciao, na koguo nĩ kuga na njĩra ĩmwe kana na njĩra ĩngĩ, na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ matuĩkaga a kũvĩtĩkia na maũndũ megiĩ ũteti, na makĩria kavinda gakuhĩ nĩ ka mũthenya wa Jumamosi wa mũthenya wa kiumia kĩthiru, barĩa matuĩkire magũcecania mũcemanio magĩtigĩra mũcemanio ũcio nĩ ũngĩaretire rĩera rĩtarĩ rĩega kwĩ biacara ciao. Na koguo nĩ kũrangĩaranĩria nao nĩguo kwenda kũmenya nĩ ndũ monire nĩguo matuĩke a gũtecanĩria kana kũrũgamia mũcemanio ũcio wao. Twambĩrĩte na marĩtwa maku, no twĩtĩkĩte wakoria kamera. Nĩ wega va marĩtwa njĩtagwa Jamlek Mugane, nĩ niĩ chairperson wa Embu Municipality Jua Kali Association na county representative wa Kenya National Federation of Jua Kali Associations Embu County. Na niĩ ta chairperson vamwe na kamati yakwa nĩ twabangĩte mũcemanio on Saturday, na tukiona kaba tukanje mũcemanio witũ nĩ tondũ wa ngahĩha iria ingĩokire na goonism ĩrĩa tũrona is a big problem in the country today. Na twacenjia mũcemanio ũcio, nĩ ndabũrĩrwo thimũ nyingĩ, no ngĩmera bado tũtingĩbota kũgĩa mũcemanio ũyũ tondũ maica ma andũ na the well-being ya biacara citũ, tondũ warĩ ũkore kũrĩa Jua Kali site rĩu kũngĩakorirwo na thĩna, indo cia andũ nĩ cingĩathũkirwe. So mĩcemanio ya siasa tũtarĩu aba nĩ tũkorwo tũgĩa mĩcemanio mĩingĩ mũno aba silent, na in most cases mĩcemanio ĩno yanjagia early in the day, na rĩrĩa kwawingwo nĩ andũ makiri ma andũ aba, biathara cia andũ mashauri nĩ ikoragwo affected mũno. Kuoguo it is my plea to those authorities concerned atĩ twĩna kĩwanja vara kĩngĩ hold andũ up to even 30,000. Why don't we make the stadium available, make that stadium available, especially wakati ũyũ wa siasa, nĩgetha tũtige gũkorwo na mĩcemanio on the roadside, nĩgetha andũ mabote kũthiĩ na mbere na biathara ciao unaffected. Thank you so much. Nĩ wega mũno. Ngũrũngĩaranĩria na mũvũri biacara wa Jua Kali. Twambĩrĩte na marĩtwa maku na gũkuhĩ mũno, ũteti na rĩera rĩa wonjoria kavinda gaka bũrũri rũvirithia nathĩ. Kavinda mbĩtagwa Josaya Kariuki Njagi. Gĩa siasa andũ nĩ magendage kũrĩa stadium, maka mũndũ akavũra siasa ciake ũrĩa akwenda, na wambĩta stadium na ũka nĩ nama we nawe nũkuona andũ acio nĩo aku. No rĩrĩa ũkĩte gwĩkĩra siasa aba silent, rĩrĩa ũkĩte gwĩkĩra siasa barĩa bengi ũrekĩra gũkũ taũni thoko rĩ, nũravĩtĩria andũ engĩ mũno na andũ engĩ mũno kana kũvingĩrĩria andũ biacara. Wakorwo nĩ siasa ciaku ũrenda, thiĩ stadium. Mũndũ wothe mwana siasa nĩ atwĩtage stadium, tũkathiĩ tũkathikĩrĩria ũrĩa arauga na tuka na tuka appreciate na tũgakũthura, no ti kuga atĩ tũgakũthura nĩ ũndũ wa siasa ciaku wekĩra silent. Thank you mũno. Ngũrũngĩaranĩria na mũvũri biacara wa mũthiato na rĩ mũtumia. Twambĩrĩte na marĩtwa maku rĩngĩ, uge wa kũviana atĩa kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio? Kwi maundu mau monthe marua ni andu acio mariaye kwi ritwa riakwa mbitagwa Silveria Magwe. Ni kura kura muno kuria turaga twi andu a Saudi wavota kwigua andu ni marurumurirwe maumite eno na guku guo na guku guo silent ni matengerirwe ni kuretire thagathaga nundu wa micemanio. Ni nwamboire rutha nwanimuririe na gitio we kari we cicire mwarwa Njagi wimenyerere muno muno waragiria andu wega na umere mugendage micemanio ri na kuria kiria na guku stadium imenyerera guka kureterwe thagathaga guku mere ni matunganage stadium tukaria tuonde twi kindu kimwe guti mundu tana kivandi. Thank you. Tuonde twina kivandi. Thank you. Miario yao marauga ni wega muno micemanio ya uteti ithirwe kurasa kana irutwe kurasa na biacara cia tondu na njira imwe kana na njira ĩrĩa ĩngĩ nĩ matuĩkaga kũbutwo na gũtũngwa athara nene muno. Ucio niguo uge wa ekari a kaunti ya Embu. Moro nĩ kwĩ studio niĩ Peter Dennis Fundi. Thengi muno Dennis nĩ ũtũmenyithia uge wa onjoria acio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya na acio nĩ arakaru acio matirakenio nĩ ũteti ũrĩa ũkoragwo ũgĩthararia biacara ciao. Tũkaba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Cascade Institute of Hospitality thukuru wina guarantee atĩ warĩkia nĩ ũkuona mawĩra Kenya kana nja wa Kenya. Cascade Institute of Hospitality nĩ tũnyitanĩre na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mĩkawa ya 5 star standard. Ambia rũgendo ũmũthĩ na kothi citũ ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, Barista Skills, Bartending and Mixology. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Primary and high school nilikuwa fan wa 10 over 10. So nilikuwa naona venye the editing, then venye moves inaenda through camera. I was like, nilikuwa naambia my mom like one day nitakuwa na record watu hivi. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Conflict nyingĩ nĩ iroka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo competence, tondũ tũkĩrutithania wĩra na andũ arĩa tũrarutithania nao wĩra rĩ, tũrarutithania nao wĩra nĩ gũkorwo nĩ twĩtainwo, ti gũkorwo nĩ ma mena wĩigĩrĩrĩku. Maũndũ marĩa maingĩ mũno tuonete na biacara cia kũranwo nĩ family nĩ kũremwo nĩ gũ-separate maũndũ personal ma family na maũndũ ma biacara. Mũgakora nĩ mwambĩrĩirie mũcemanio wa wabici no mũrĩthiĩ kũũrĩkĩria mũciĩ. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ merĩ gũtarĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ na maũndũ macio merĩ. Wa mbere nĩ ũteti na ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Ũmũthĩ tũkĩgeria gwetha kĩhonia kana gũthũrima ũrĩa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũhutagio nĩ ũteti ũrĩa arĩ o nginya ũtabanio, tondũ ningĩ ũteti ũcio nĩguo ũkoragwo ũgĩtua matua igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ma o mũthenya, kana tũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o itũ ya o mũthenya. Bwana Titus, kwanjĩrĩrie nawe ũhoro wĩgiĩ insurance biacara-inĩ yanyu ya nyama. Onjoria nĩ mahĩmbĩirie ũhoro wĩgiĩ insurance toguo twatarĩrio nĩ mũtaaramu witũ harĩ njina? Ngwenda kuga atĩ thĩinĩ wa sector itũ ya nyama, maita maingĩ ona tũtige kwaria mũno na ũhoro wa nyama, reke twarie generally biacara o tũkĩhutagia ũhoro wa nyama. Tuge insurance information ya ũhoro wa insurance gũkorwo ũgĩtũkinyĩra rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ thĩ mũno, na in fact na hĩndĩ ĩrĩa wamũkinyĩra ũgakora insurance icio nacio ciĩ goro mũno. Ũndũ ũngĩ, insurance companies mokaga na policies ciao. Hatirĩ handũ mũikaraga thĩ mũkaiguithanĩria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkĩrehe ũrĩa wendi wanyu nĩgetha mũtũgitĩre biacara-inĩ rĩ, na ithuĩ tũngĩenda atĩa ĩ nĩgetha tũkĩgitĩre biacara citũ. Na nĩho twaragia ũhoro wa ũtongoria mũru. Nĩ waiguire Moi, former president, president wa kerĩ, President Moi, augaga siasa mbaya maisha maisha mbaya. Mbaya, tondũ thirikari hĩndĩ ĩrĩa twacagũra atongoria nĩ megiĩ gũkorwo merĩndĩ gũtũteithia na information na kambuni iria ciĩgiĩ gũkorwo igĩtũgitĩra, onokorwo nĩ ta cia insurance. To ta rĩu ũngĩrora kaũndũ karahanĩkire, ũgakora hena kambuni cia insurance cihingĩtwo na no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra mbeca cia andũ, mũno mũno a ngari, no ithuĩ tũtirĩ na information ĩyo. Ũrathiĩ ũkarũgamio nĩ mũthigari wa traffic, agakwĩra ndũrĩ na insurance, na we nĩ ũĩ wĩnayo na nĩ active, nĩ ũrĩhĩte, no kumbe kambuni ĩyo nĩ yekire atĩa? Nĩ yahingirwo. Koguo ithuĩ ona tũrĩ andũ a biacara mũno rĩ, gũtendi kũ trust kambuni icio bado no icio. The other thing nĩ goro wa insurance icio, policy icio ũgĩthiĩ kũrĩha rĩ, in fact ona rĩngĩ ona ta rĩu reke njũrie atĩrĩrĩ, twĩna Wanjikũ ũrĩa wa harĩa thĩ, ũrĩa ũrendia mboga, ũrĩa ũrendia nyanya na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ biacara ĩkwamba gũthaitĩra ĩ kuongerera capital ĩ, kana nĩ insurance ya gũthiĩ kuongerera nyingĩ maũndũ mangĩ ma kũrĩha insurance? Ithuĩ na ithuĩ nĩ ũhoro wa nyama, andũ acio moka mwaikara thĩ nao rĩ, ta rĩu insurance company nĩ makwĩraga nĩ marenda kũmenya biacara yaku, wariĩ wayo, nĩgetha makũhe insurance. Rĩu we rĩ, na customer ciaku rĩ, na maũndũ ũrĩa ũkĩranaga biacara yaku rĩ, ũgakorwo ũkĩona atĩ mikakati ĩrĩa mangĩũka gũgũteithia nayo na claim, ũgĩthiĩ gũ claim, mahinda marĩa moyaga mangĩgatuĩka nĩ megũkũrĩha, ihinda rĩu rĩgakorwo nĩ inene mũno, na we no ũrakĩenda gũkorwo wĩna continuity ya biacara. Rĩu koguo hau nĩho ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, atongoria nĩ mekwenda makaroraga mũno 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 mũno. Na ndakwĩra ngĩcokera rĩngĩ, Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩwe ũkũragia economy na ihenya mũno. In fact, ngĩhutĩrĩria hanini mwena wa kĩndũ kĩrarehetwo nĩ mũtongoria ũyũ wĩkuo wa bũrũri, Mheshimiwa Ruto, ũhoro wa bottom up. Bottom up maita maingĩ andũ rĩngĩ matingĩmĩ understand kũringana na ũrĩa yarĩ ĩrĩa niĩ ũrĩa nyonaga ĩgiĩ gũkorwo ĩgĩframwo, tondũ kĩndũ kĩa mbere ũngĩthoma ũhoro ũrore mwena wa India 1940s, 1960s, ũrĩa maframire yao, Wanjikũ ũyũ wĩ haha thĩ nĩwe wambaga kũrio maũndũ ũkwenda maikare atĩa. Kuma hau thirikari ĩgabanga, ĩkamenya Wanjikũ anjĩra we are going to prioritize kĩndũ fulani nigetha maũndũ magĩthiĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Kuma hau rĩ, thirikari nayo ĩgoka ĩgabandi maũndũ marĩkũ, maũndũ macio. Na insurance, ona tũkĩaragia ũhoro wa insurance, nĩ ingiuga atĩ thirikari ona nĩyo ĩgiĩ gũkorwo ĩkĩingĩra mbere mũno, na handũ ha kũhe Wanjikũ mbeca directly, no ngwenda ũrore na perspective ya kĩndũ gĩtagwo Mumias Company. Yathiĩ thĩ, thirikari nĩ yaingagĩrĩra, ĩgathiĩ ĩgeka atĩa? Ĩkamahe ĩkamahũra mbeca, njeki. Ĩkamahũra njeki. Noguo nĩguo ingiuga atĩ thirikari nĩ ĩgiĩ gũkorwo ĩna gaforum kega mũno gatĩ ĩka identify biacara iria ira thrive na iria ingĩũkĩra, nĩgetha ona tũthiĩ na mbere na kĩndũ gĩtagwo jobs creation, tondũ twĩna unemployment ĩ igũrũ mũno. Na ingĩenda kuga atĩ korwo thirikari hihi no ĩ-concentrate na gũkorwo na kĩgĩna, ona ndĩkambe kũheana atĩ ũrĩa ũkaga ĩgakũnyita ĩgakũne mbeca na ndiũĩ kana ona rĩngĩ nĩ ũkũhota kũhũra biacara. Reke ĩrore biacara iria bado irathiĩ na mbere, maingĩrĩre, moke mahũre njeki, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya moka ma kĩhuhũkanio gĩkĩ rĩ, we nĩ gũkorwo at least wĩna mwĩhoko atĩ ũngĩthiĩ harĩa forum-inĩ ĩrĩa ya thirikari, handũ ha insurance iyo nyene, nĩ megũkũnengera kĩgĩna kĩngĩtũma ũhote gũcokia biacara yaku. Thank you mũno. Wambui, mwena-inĩ wanyu ũhoro wĩgiĩ insurance, kwĩna penetration ya insurance biacara-inĩ ya mĩtumba? Ũndũ wa mbere, ngene mũno Titus nĩ acira wega, tondũ ithuothe onjoria tũkoragwo tũrĩ ikuo. Ithuĩ ta onjoria a mĩtumba, insurance ndĩtũteithagia. Tondũ ũrakora ũngĩ insure mĩtumba, ũinsure atĩ biacara yaku, makũragia policy ciao ũguo auga nĩ njũru mũno. Makũragia ũrainsure mwena wa mwaki ĩ kana wa ũici. Koguo rĩrĩa kwakorwo na maandamano kwaiyo no insurĩte nĩ ũndũ wa mwaki, ndũngĩrĩhwo. Koguo matirĩ na policy njega, na o ũguo Titus auga, nĩ magĩrĩirwo gũikara na onjoria thĩ, mathondeke policy ici, matuĩke involved. No rĩu ũrakora andũ aya, mũcoki, nĩ ta gũkama makamaga ng'ombe iria, magacoka makatwenderia iria rĩu. Koguo mbeca citũ nĩcio marahũthĩra. No wathiĩ kũ ta rĩu kwaiyo kana gwakorwo na vandalism, ũkore biacara yaku nĩ yathũkio, magakwĩra ndũinsuĩte ũndũ ũcio. Koguo ningĩ ũgakora mbeca iria tũrathũkũma ĩ ti nyingĩ ũguo mũno, nĩ mbeca cia kũrĩa na rĩngĩ cia kũrĩha nyũmba na mũndũ wa wĩra. Tũtiratigwo na mbeca nyingĩ mũno, tondũ thaa ici economy ĩthũkĩte mĩena yothe. Tene nĩ ndĩrahotaga kwendia, for example, wiki mbĩrũ ta 5. Thaa ici ona kwendia mbĩrũ 1 nĩ mũnyaka. Ũrakora maybe ũrendia after 2 weeks ũkendia mbĩrũ 1, ũrĩa ndĩrendagia o wiki mbĩrũ ithano ithano. Rĩu nĩ gũthiĩ ngũthiĩ kũ-insure biacara ĩ, kana nĩ kũrĩa ngũrĩa ĩ, kana nĩ mwana ngũrĩhĩra cukuru ĩ, nĩkĩ ngwĩka? Ũgakora insurance ĩno nayo ĩ, policy icio makũhe nĩ marakũhũthĩra ũru. Na hũthĩre example na ti ya mũtumba, ta ya ngari. Ũrĩ na gakari ũngĩ insure comprehensive, wĩragwo ndereba ndana insure. The same na mĩtumba, wa insure wĩra waku biacara, ũici kwahĩa ndũkũrĩhwo. Koguo tũkona nĩ gũtũ waste maratũ waste. Ona nĩ kaba ũngĩingĩra handũ bengi, ũthiĩ ũheo mbeca, ũrĩhagio kahora, ũrĩhe onakorwo nĩ long time, handũ wa gũthiĩ kũrĩ insurance. Ĩĩ. Koguo mendaga mũndũ arĩha, ũrĩhĩre ũici, ũrĩhĩre mwaki. Ũrĩhĩre No, mwaki. o ũrĩa tũmoto tũraingĩha noguo ĩragĩa goro. Na nĩ ũraigua ũrĩa Titus auga, policy icio magĩcithondeka ĩ, matitũ involvaga onjoria nini. No maingĩ, mũcoki, mũndũ mũnini ndendetwo, na nĩkĩo ũrona mathiaga makadira na business arĩa nene, ma tycoon. Ũkona arĩa mararehe bill na matrera nĩo mara involve. No Wambui wĩna bill ta 10 kana 20 ĩ, nĩwe wathiĩ acinĩrwo harĩa Gĩkomba, na tũiganĩire tũrĩ andũ erĩ, wacinĩrwo rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, andũ acio nĩ gũkuna marakuna magũrũ. Na mũcoki, tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Akorwo ti kwĩyũmia, nĩ tũngĩahingire mawĩra, na tondũ tũtirenda gũkorwo tũrĩ aici ĩ, kana tũkorwo tũrĩ mĩrigo harĩ famĩlĩ ĩ, ũkona tu ũrutio wĩra ũcio kahora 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 kahora, at least wone nĩ wĩna upkeep ciaku. Na maita maingĩ nao thirikari ĩ, nĩ ngũcokerera andũ arĩa makoragwo magĩthurwo, tũthuraga andũ akĩgu, na that is the problem ĩrĩa twĩnayo kũrĩa bunge. Ũrakora andũ ona arĩa mathurĩtwo MP matiaragia. Mathiĩ kwaria ũhoro wa policy, ndaramenya nĩ kĩĩ. Gũkĩga atĩa, kĩmathomo kana Gũkĩga kĩmathomo. Kwaga gũtetera. Gũkĩga kĩmathomo na Kĩmathomo ti gũkĩga, tondũ ona IBC nĩ ĩraugire rĩu ũhoro wa degree by then nĩ ũreheririo. Nĩ kũrita, tondũ warĩrĩ mũcoki, kũrĩa mbunge gũthiagwo gũcirwo, gũtithiagwo gũthakwo. Rĩu ũrakora Wanjikũ nake kũrĩa gĩcagi ĩ, mũndũ oka aiyĩte kĩgĩna kĩingĩ, agathiĩ akamahe mbeca, akamahe mbeca, makamũthura. No kũrĩa mbunge ũngĩrora list, matiaragia, matithiaga gũthondeka mawatho. Mawatho macio ma policy magĩrĩirwo gũthondekerwo kũrĩa mbunge. Rĩu ũgakora andũ arĩa me kũu mbunge nĩ mbongorara cia andũ, matirahota kwarĩria andũ, matirahota kũmateithia. Wanjikũ nake no gũteithĩka, no gũthĩnĩka. No Areka atĩa? waheshimiwa. Arathĩnĩka nĩ mũheshimiwa, no ndangĩhota kwaria, mũcoki. Ithuĩ aikia a kura twĩ ha? Ithuĩ Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kura rĩu na ithuĩ twamathurire, nĩguo makĩaga twĩna kũruta wĩra na nĩ nĩkĩo ithuĩ ndĩrauga ĩ, twamathurire. ũcira wa mwega ũcirwo ta wa mũru, na wa mũru ũcirwo ta wa mwega. Arĩa aikia kura nao ĩ, nĩoru, nĩo ehĩre kabisa, nĩ oru tondũ moka mahenio na mbeca, magoka ũkona mũndũ e mwena ũyũ, we wathura mũndũ nĩ ũndũ wa e mwena ũyũ. Ta rĩu thaa ici, mũcoki, andũ maingĩrĩte mwena wa one term na wa two term nĩ ũndũ wa rũhuho rũrĩa rwĩkuo. Wakorwo wĩ wa Uasin Gishu, wĩ two term. Wakorwo wĩ mwena wa Mount Kenya ta kũrĩa gwitũ, andũ othe nĩ a one term. No kũrĩ andũ maiyĩte mbeca nyingĩ thirikari, makaingĩra one term, makehitha kũu one term. Kũrĩ aingĩ maiyĩte mbeca nyingĩ, makaingĩra two term. Koguo ĩ, andũ Wanjikũ arĩthiaga na mbere na gũthura mũndũ mũru, na agathiĩ na mbere na gũthĩnĩka, na bũrũri ũgathiĩ na mbere na gũthĩna. Na nĩkĩo ndĩrahoya eroreri, nĩ tũthurei andũ ega, tũmathuthurie. Na andũ aya othe marĩ kuo ĩ, njugire nĩ ta kũhũthĩra ngari ngũrũ. Ngari ngũrũ ona ũngĩmĩkĩra injini yanoka, mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgũthũkia gearbox. Koguo ngari ĩrĩa yagĩrĩirwo kũigwo parking Andũ mathuthurie andũ anini, mbeũ njĩthĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno, mathurie andũ anini, andũ ogĩ, na marore andũ ogĩrĩru mangĩhota gũthiĩ gũcira kũrĩa mbunge. Ti andũ marĩthiaga kũhũrĩrwo rũhĩ makerwo nĩ weka wega na hingo ĩyo mbeca nĩ kũiywo iraiyo. Ta thaa ici mũcoki kũrĩa mbunge ũrakora kwĩna igĩna ciĩtwo nyingĩ mũno, no gũtirĩ mũndũ waragia tondũ nĩ aretigĩra na mwena ũyũ ũngĩ, ũyũ ũngĩ nĩ aretigĩra mwena ũyũ ũngĩ. Mũndũ angĩhĩtia, for example, president ahĩtie Kenya, gũtirĩ mũmbunge ũngĩmũria kĩũria tondũ othe mena guoya. Titus, ũguo ũraigua Wambui agĩtarĩria haha rĩ, ta wĩcirie korwo onjoria no manyitane, onjoria othe a nyama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makorwo na kĩama, othe a mũtumba makorwo na kĩama, ũũ atĩ ateti makĩenda hihi kwarĩria onjoria aya rĩ, maroka kũrĩ kĩama gĩkĩ na makamatarĩria ũũ nĩguo tũkũmwĩkĩra mũrĩmo kũrĩ gwakorwo na rĩciria ta rĩu. Nĩ tũrĩ twakorwo na rĩciria ta rĩu, no maita maingĩ nao ateti rĩ nĩ moĩ atĩ in fact ĩrĩa aingĩ manakorwo magĩthurwo, na nĩkĩo ũraigua Wambui haha akiuga atĩrĩrĩ, ndikuga rĩngĩ arĩ kũrita kũrĩa araria ũhoro wa kũrita rĩ, ti gwa gũita rũta, no nĩ tũmicaga. Ta niĩ hakwa nĩ micaga hĩndĩ ĩrĩa wakoraga andũ ta mĩcũkĩ maraikara thĩ mbunge, magacirĩra Wanjikũ mawatho mega, magacirĩra Wanjikũ wega na makamarehera maũndũ ma ũthii wa na mbere. Unlike mbunge ya ihinda rĩrĩ rĩ, ĩrĩa ĩraikara thĩ ĩgacira hingo ciothe nĩ tuongerera 10, nĩ tuongerere ciringi 5. Rĩu koguo ngĩcokia kĩũria gĩaku njuge atĩrĩrĩ, maita maingĩ association ici tũciũragagwo nĩ atongoria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we wathiĩ wauga niĩ no nyende kũnyitithania andũ aya, agoka rĩu nyingĩ ũgakora nĩ ahe andũ aya angĩ mbeca na nĩ mauga nĩ mang'aũra ũndũ ũrĩkũ, kana mũgakorwo mũrĩ atongoria ta atatũ arĩa marenda gwĩka atĩa. Matirenda ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Matirenda ũcio ũndũ ũcio ũgĩkinyanĩra, tondũ nĩ maramenya wega mwanyitana. Na nĩkĩo ũronire andũ ta rĩu Thika kwĩ business community nene mũno na njega mũno, na ĩtongoragio nĩ atongoria ega mũno na matarabatara mbeca, tondũ nao makĩrĩ na indo. Na hĩndĩ ĩrĩa merũgamio ũguo, mũteti wothe ona angĩthiĩ harĩa ikare harĩa, in fact akorwo rungu rwao na kũnene mũno, tondũ nĩ amathikĩrĩrie, nĩgetha we ũgĩũka gũtwĩra nĩ ũrenda tũgũthure rĩ, ũrenda tũgũthure tũgeke atĩa. Na failure nene mũno nĩ ya atongoria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we woka gũtũhoya kura, waheo kura, waingĩra mbunge, waingĩra ona ũtarĩ na idea ya ũrĩa ũngĩkĩra Wanjikũ. Ta rĩu niĩ gwitũ nĩ Kandara, niĩ Kandara ĩngĩũka moko-inĩ makwa nĩ kwamba kũigĩrĩra Kandara metha igũrũ, ũmĩthome wega, ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa biacara, ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na mawĩra, ũmĩthome wega, ũmĩthĩnje wega, ũmĩrutanie wega yothe, nĩgetha rĩu ona waingĩra hau ũkamenya atĩrĩrĩ, Kandara yakwa ndĩramĩrutia ha, Kandara yakwa ndĩramĩroria ha, nĩgetha o ũrĩa Wambui augire haha Kandara Regina ũrĩa augire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ kũrĩa kwĩ Wanjikũ grassroots, tugaga gũthiĩ ground, tiga gũthiĩ wĩna aim ya kũhe Wanjikũ mbeca nĩgetha agũthure, thiĩ na aim ya gwĩka kaũndũ ũngĩtiga kũu, nĩgetha Wanjikũ aririkanage ng'ania oka ekire ona. Ta rĩu gwitũ kũrĩa Murang'a kana Kandara nĩtũririkanaga kwarĩ na mũndũ wetagwo Mwĩcegi, atigire impact ya kũrehe maĩ, na nginya ũmũthĩ ũyũ maĩ mau nĩ manyuagwo na andũ nĩ mekanagĩra kĩ, koguo nĩ araririkanwo. Rĩu koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, siasa nĩ wega icenjie, nĩgetha at least Wanjikũ ahote gwĩcagũrĩra mũndũ kũringana na mawĩko make na ciĩko ciake. Aya, thank you mũno. Regina, harĩ kaũndũ ũkũgwetete wa gweta cash flow, na nĩ njiguaga inyuĩ ataaramu a wonjoria mũkĩra mũndũ ona rĩrĩa wĩ biacara-inĩ cũthĩrĩria haha ũhoro wĩgiĩ cash flow mũno. Cash flow ĩno nĩ kĩ na ĩteithagĩrĩria kũnyitĩrĩra biacara na kĩ? Okay. Ke tuge cash flow nĩ mbeca iria irathiũrũrũka, na njoke itanaigua ũhoro wa mbeca icio njuge Wambui wĩigua akĩaria ũguo rĩ, nĩ ruo rũrĩa naruo rwa mũbiacara, na onoguo nja waiga ũhoro wa association kũnyitana, ĩtagwo divide and rule. Mũtingĩnyitana mũno, na mwanyitana rĩ, gũgĩa na andũ angĩ mena political interest, koguo ũkona kĩama kĩu nĩ kĩaharagana. Ona gũkũ nja rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa taxes, niĩ njugaga reke kĩama kĩnyi angĩkorwo nĩ andũ a mĩtumba, ta rĩu finance bill nĩ ĩrarĩ na issues cia mũtumba, no andũ acio wona manyitana makaiga igoti rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ nĩ rĩratũhinyĩrĩria, tũngĩenda rĩrĩ, nĩ mathikagĩrĩrio tondũ me hamwe na nĩ manyitanĩte. Koguo ũcio nĩ ũndũ very important wa andũ gũka hamwe, nĩ mahotaga kũ-lobby nginya for taxes. Cash flow rĩ, nĩ mbeca iria irathiũrũrũka thĩinĩ wa wĩra, na tuga cash flow is king. Mbeca ici nĩ irĩkũ? Nĩ mbeca iria ũrarogota rĩrĩa ũrendia, tuge every day wendia rĩ, tuge nĩ biacara ya mĩtumba, mbeca iria ũrenderia customer aku every day, ĩyo nĩyo cash flow. Ũkendia ũgacoka ũkarĩha, ũkarĩha mbĩro ici, we mwena waku nĩ ũracigũra na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrendia, kĩrĩa kĩratigara kĩu nĩkĩo twĩtaga cash flow. Oh, warĩha supplier waku, Yes. Ũrĩhe rent na mũruti wa wĩra. Ĩĩ. O ehe. Koguo rĩ, rĩrĩa cash flow ciaku ciĩ nini, ũkoraga nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha mũndũ wa wĩra. Cash flow nĩho baita ĩkoragwo? Aca. Ehe, cash flow nĩ mwanya. Cash flow na nĩ baita. Mwanya, baida nĩ mwanya. Na no ũkore kambuni ĩtarathondeka baida, no cash flow nĩ njega, koguo matirahota kũrora mathabu mao wega. Hau nĩho mathabu mokagĩra. Andũ aingĩ marutaga wĩra gũkũ nja, mũndũ amenyaga athondekaga kĩ, no mbeca no ireka atĩa? Nĩ iroka. No irathiũrũrũka. Nĩho ũkoraga mũndũ nĩ aremwo nĩ kũrĩha rũni, nĩ aremwo kũrĩha nyũmba, nĩ ũguo biacara nĩ yathiĩ ya collapse. Koguo mũndũ wa biacara agĩrĩirwo nĩ kũrora akaiga atĩrĩrĩ, customer akwa rĩ, wiki ĩmwe rĩ, nyenda tarĩu Wambũiga nĩendagia mbĩrũ ithano, mbĩrũ ici ithano rĩ, ciheaga kĩ na kĩ? Koguo rĩ, ingĩenda biacara ĩno ya ndandũke rĩ, no njendie mbĩrũ ithathatũ, no nyendie mũgwanja, no nyendie 10, na kuona gũkũ kũngĩ rĩ, no ndĩrarehe. Koguo ĩyo nĩyo twaragĩrĩria ũhoro wa cash flow. Na hau rĩ, noho Wambũi ekũnjũrĩtie akaiga atĩ mũndũ ũyũ ũrutaga wĩra o mũthenya ĩ, na hau nĩho onaga tũbeca twake twa kũrĩa na kĩndũ kĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, egũ survive atĩa? Gũtirĩ kĩ survival means ĩkoragwo o hau ha cash flow, hau ha tũbeca tũu aroya, atĩ nĩ ndendia burana igĩrĩ na nĩ ndarĩha ici igĩrĩ, koguo burana ici igĩrĩ rĩ, ciahe 100 rĩrĩ nĩrĩo ngũrĩa, nacio ici ingĩ nĩ cia kũgũra stock. Ũyũ gathabu kau no mũhaka kaiganane. No mũndũ ũyũ, the problem is, mũndũ ũyũ tondũ agwo nĩ kũroka o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya rĩ, hau nĩho thĩna ũkagĩra thĩinĩ wa politics. Koguo mũthenya ũrĩa ateti magoka thoko age kwendia, nĩ acoka na thutha. Mũthenya ũrĩa gũkagĩa na goonism na kĩ na kĩ, nĩ acoka na thutha. Koguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha akũrakũre? Gũtirĩ biacara ĩtarĩ day one. Koguo he mũndũ ũrendia burana igĩrĩ, he aimire burana akĩambia mbĩrũ, akiuma mbĩrũ agĩthiĩ ithatũ, agĩthiĩ inya. Koguo ikoragwo a process. Koguo mũndũ ũyũ ũrendia burana igĩrĩ, ithatũ ĩ, nĩ agĩrĩirwo ketuge that is how growth comes. Ona nĩ njũĩ njaũ he nyama iria kiro wendagia kiro, wendagia kiro cigana ũna, na nĩ njũĩ ndwambĩtie na icio. Rĩu thaa ici wĩna ingĩ. Koguo mũndũ ũyũ wa biacara rĩ, it's unfortunate hau, no ahote kũ build o kahora o kahora, akĩigithagia tũbeca tũrĩkũ tũtũ, o kahora, o kahora, o kahora, o kahora, nĩgetha oka akĩandandũkaga o kahora, o kahora. Nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa M-Shwari na na mbeca icio mũndũ athiaga arĩa agakomba. Makombaga, agakomba tũbeca tũnini, akahũra akaruta wĩra biacara, ũcio, agacokia. Agacokia. Na nĩ formula njega, na nĩ formula njega rĩrĩa mũndũ arambia wĩra, na nĩ njega tondũ nĩ accessible. No M-Shwari ũngĩmũrora rĩ, interest rate ĩkoragwo 8 to 9% per month. Koguo ũngĩtara 8% per 12 months, ĩkoragwo ĩ mbeca imwe nyingĩ mũno. Koguo at the end of the day rĩ, no ũkorwo na gabaida karĩa ũrona rĩ, karathiĩ kũ kũrĩha interest rate ĩno ya mshwari. Nĩ hega ha kwambia, no rĩu rĩ, no wĩkĩre tũ effort o kahora o kahora, nĩgetha ũgĩe na kagana gaka wona rĩ, ngũiga 50. Na andũ a biacara nĩ marĩ ciama. Nona ici ngumbato ici atĩ o mũthenya nĩ he handũ ndwaraga 100, icio nĩcio ikũrutaga from that area, tondũ he mũthenya he handũ ndatwara 100, he handũ ha 50. Mbeca ici cioka rĩ, nĩ ngacirehe cituĩke cash flow ciakwa, nĩgetha njĩke atĩa? Ndigane na M-Shwari, tondũ waga waikarĩra hau ĩ, ka interest gothe karĩthiaga hau. Okay. Aya, Wambui, harĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩgũmĩra andũ a biacara rĩrĩa mũno makĩria ũteti wa kuhĩrĩria, atĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2027, tondũ gũtiramenyeka nũ ũkoya ũtongoria, kana nĩ President William Ruto gũthiĩ gũtongoria, kana nĩ gwakagĩa na thirikari ĩngĩ njerũ, hena guoya wa rĩrĩ, kũngĩkorwo na ũtongoria mwerũ rĩ, ĩkũ mawatho mangĩcenjio, mawatho ma magoti, mawatho ma importation, mawatho ma hihi mĩtumba, tondũ kũrĩ ta rĩu nĩ gũkoretwo na ndereti ya kana biacara ĩno ya mũtumba ĩninwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ yandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Kĩgagayo kĩu gĩa kwaga kũmenya ũrĩa ũtongoria mwerũ ũgũkorwo ũhana kĩhutagia biacara na njĩra ĩtariĩ atĩa? Kĩhutagia biacara na njĩra ĩno. For example, mũndũ ũrĩa ũrahotaga kũrehe mĩtumba na matrela kana container, ũkona nĩ ararehe container, akarehe nini. Rĩu ciarehwo nini, nayo bei ĩkongerereka. For example, akorwo ndĩragũraga ta rĩu indo iria nyendagia mũno nĩ duvet na ngiri kĩrĩa 2022, ũgakora nĩ yongerereka, ĩrendio 26. Na yongerereka ũguo, ndingĩhota kũgũra mbĩrũ nyingĩ ũrĩa ndĩragũraga hau mbere, nganyihanyihia. Ũndũ ũngĩ, ũgakora ningĩ o a investor aya marehaga indo icio magatiga kũrehe, ũgakora tũra source indo from other country. Rĩngĩ ndĩragĩraga duvet cia Canada, Rĩu ndikũgĩra ndube cia Canada, ngũgĩra ndube cia China na itikoragwo irĩ quality. Ũgakora ngĩendia ndube, for example, ndendia piece ĩmwe ndube ndingĩrendirie 2500, ndĩrabindwo kũmĩendia 1200. Na ũgakora harĩ mũrigo ũcio ĩ wakora ndube ta 3 kana 4 nĩ ciathũka, koguo ũgathiĩ hathara. Koguo tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno mũno mũno. Na ningĩ mawatho marĩa marĩ kuo ta rĩu mũtumba nĩ ũrongereirwo. Mbĩrũ iria tũragũraga raithi ũgakora nĩ ciongerereka bei, na arĩa nao maratwendagĩria magatiga kũruta wĩra ũcio. Koguo ningĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka mangĩnina ũhoro wa mũtumba no magĩtũheire another option. Ũrĩa no makĩendirie nguo njerũ na andũ aingĩ matingĩhota kũgũra nguo njerũ. Ũrĩa wa njiko wa kawaida ĩ, ũrĩa wĩ Kandara ĩ, kana ũrĩa wĩ Naikuru ĩ, ũrĩa ũrathiĩ akarĩmia akaheo ciringi 300 tondũ marĩhagwo 300 kwambĩrĩria rũcinĩ nginya mũthenya, ndũngĩhota kũmwĩra athiĩ agũre nguo ya 1000. No kũrĩa oka mũtumba nĩ gũkorwo na nguo ya mwana ũkona nĩ ndĩrendia 50 kana 100. Acio nao ĩ magũthiĩ kũ? No ciana igĩthire ciĩ njaga. Rĩu tũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno. Nĩkĩo tũrauga andũ magĩthura nĩ mathure atongoria ega, atongoria makũhota kũmatetera na gũcaĩra mũingĩ, na atongoria matarĩ na wĩyendi na matarathiĩ hau nĩ ũndũ wa nda ciao. Tondũ ũcio nĩguo thĩna witũ. Atongoria arĩa marĩ kuo makoretwo marĩ very very greedy. Mũcoki ũkona Wanjikũ akahinyĩrĩrio na mwena ũyũ, gũtirĩ mũndũ wa kũmũrĩria. Na nĩkĩo ũrona thaa ici mũcoki ta rĩu kũrĩa kaũntĩ itũ ya Naikuru tũrathika andũ anini o mũthenya meitĩte kwĩita nĩ ũndũ wa kĩ? Mũndũ ũyũ ndarĩ na wĩra angĩruta, kawĩra karĩa araigire nĩ gathũkanire biũ, nĩ ũkire waiyo nĩ goons aya maroka nyanake ici nĩ mokire marĩa nyama bucharĩ. Mũndũ ũcio akona rĩu ũrĩa ndingĩka, na rĩngĩ mũndũ ũcio arathiĩte bengi akoya karũni, no nao bengi matirahota kũ understand. No ririkane bengi nao ũkĩoya rũni, na nĩ ngwenda gũthomithia eroreri, nĩ gũkoragwo na insurance. Kĩũndũ ta kĩu kĩngĩkĩka ndagĩrĩirwo gũka gũtaha mũndũ, insurance nĩ yagĩrĩirwo kũrĩha. No ta to arĩa me kũrĩa thĩ aingĩ ao matirĩ na ũgĩrĩru ũcio ĩ, na bengi ndĩngĩmathomithia, ĩgathiĩ ĩgataha mũndũ, mũndũ ũcio akeũraga, ĩeũraga ĩ nũ kũrĩha mbeca ciake. Koguo ĩgakorwo nĩ loss harĩ ithuĩ, harĩ bũrũri na harĩ anake acio mareyũraga. Koguo nĩ ndingĩhoya arĩa magũthurwo, andũ magĩthura andũ, tondũ gatua ũhoro karĩ o mũhuko. Tuokĩrire tene tũgĩthiĩ tũgĩthura ruo, mokĩre tene rĩu mathure thirikari njega. Asante bwana Titus. Kĩgayo gĩa thirikari njerũ kĩhutagia biacara yanyu na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ngwenda kuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno, tondũ atongoria mũtongoria aingĩra rĩ nĩendaga kuonania nĩ araruta wĩra, na kuonania gwake nĩ gũka gũcenjia policies. Na hĩndĩ ĩrĩa woka wacenjia policy, kwĩ mũndũ wĩbangĩte na njĩra ĩhana ũna akamenya niĩ ndĩrenda kũiga biacara yakwa gwa kahinda kaigana ũna, no nake aingĩra rĩ in between ũgakorwo policy imwe nĩ ciacenjia. Njĩtĩkĩrie ngũrenge hanini nĩgetha twambe tũtware mũrori witũ kũrĩa obici-inĩ cia kĩama kĩa DCP. Mũtongoria wa kĩama kĩu Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua nĩwe ũraria ndagĩka ĩno, tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. Yote ya city ya Nairobi inatoka pale Eastleigh. Hapo Mheshimiwa Yusuf ako. Kati ya 35 to 40% ya ile pesa ya ushuru inaenda KRA katika capital city inatoka Eastleigh. Wakikuyu na Wasomali pale wanafanya biashara pamoja. Ile mijengo iko pale ni joint partnership ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanalete mizigo kutoka ng'ambo, Wakikuyu wanachukua wanapeleka hawking bila malipo na bila kuadikania. Wakishauza wanaweka faida kando, wanalipa Msomali. Hakuna mtu anaweza kuja kati ya Wakikuyu na Wasomali, na hatuwezi kubali. Na mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya Sham ukiwa na William Ruto. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya wagonjwa. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya SHA na kujaribu kugonganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu. Sisi tunafanya biashara pamoja. Huyu Yusuf amechaguliwa na Wakikuyu Kamkunji mara 4. Utakuja kutuambia ya kwamba ati Wasomali wachukie Wakikuyu? Inawezekana? Inawezekana? Pale Laikipia East Nanyuki, kijana naitwa Dedi Msomali alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa mbunge. Pale Thika Ali Kabati Miaka 20 alikuwa deputy mayor wa Thika. Unaweza kuambia Wasomali ati Wakikuyu ni maadui yao namna gani, na Wakikuyu wanaenda kwa kura wanachagua Msomali? Hiyo ni kumaanisha hao ni watu moja na ni marafiki na ni mandugu. Na ile mimi ninakosana na akina Duale ni vile wanafanya dhuluma ya watu katika Northern Kenya, pale Mandera, pale Wajia, pale Garissa. Tangu ugatuzi 2013 wamepata zaidi ya 1 trillion Kenya shillings, lakini ukienda hakuna maendeleo, hakuna mashule, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna sewage. Hiyo pesa yote wamechukua, wameiba, wamepora, wamekuja kujenga maflats hapa Isli na mamall. Na hiyo ndio shida yangu na Duale na hao viongozi. Lakini mimi sina shida na Wasomali. Mimi ni mtetezi ya Wasomali na mimi natetea haki yao. Na ningetaka kuambia watu ya Northern Kenya, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, wale wameimba mali ya watu ya Wajia na Mandera na Garissa watafungwa, na hiyo pesa watarudisha kwa wananchi. Kwa hivyo mimi niseme kuja leo kwa Yusuf Hassan ni thihirisho kamili ya kwamba DCP ni nyumbani kwa watu kutoka Northern Kenya. Na mimi nataka niombe watu ya Northern Kenya, mkijipanga na UDA mtapata matatizo. ODM ilimezwa, UDM imemezwa. Pahali mtapata haki ni katika DCP, vile Yusuf Hassan amekuja. Na niseme ya kwamba hapo Kamukunji na hii Nairobi tutakuwa free and fair nomination. So bwana Yusuf utangangana na wengine, na ile yule atapata tikiti, mimi nitakuja kumfanyia kampeni. Vile vile the whole of Nairobi, the whole of Kenya tutakuwa na free and fair nomination. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba Aden Duale usitumiwe na Ruto kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na Wasomali. Wewe hakuna biashara na watu yako mnafanya Nairobi. Biashara nafanywa na hii Wakikuyu na Wasomali. Ukiwakosanisha, tukikupeleka nyumbani mwaka ujao, utawacha hii Wasomali kwa shida, na hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Northern Kenya. Jana nimekuwa na watu kutoka Isiolo, kutoka Marsabit. Kila mtu ameingia DCP. Nikibia ngabo nikirudi kidogo, nitakuja kutembea Garissa, nitatembea Wajia, nitatembea Mandera. Northern Kenya is part of Kenya, na lazima tupiganie haki yao, na lazima tutafute uongozi bora. Kwa hivyo Mheshimiwa Yusuf, karibu nyumbani. Hapa Nairobi tuko na viti 17. DCP itaweka candidate katika every constituency, na zile niko na uhakika ile lazima DCP ibebe ni viti 12, na hizi zingine 5 nitapigana, tutafanya bidii tuone kama tutafika viti yote hapa Nairobi. Kiti ya gavana tutakuwa na candidate, women rep, senator, katika kila kiti. Lakini we'll talk to like-minded parties, wale ambaye tunaelewana. Kama kuna mahali tunataka tuelewane, tutaelewana. Lakini tutakuwa na candidate na tutakuwa sawa. Na niseme hapa Nairobi sasa, vita ni kati ya sisi na Wiper na Linda Mwananchi. Hii ODM imekwisha. UDA hakuna. William Ruto, kura yako ya Nairobi ilikuwa ya kukodishwa. Si nilikuwa nimemkodisha? Si akaleta madharau? Si nimechukua kura zangu? Iko kura ya William Ruto Nairobi? Hata hii kijana anaitwa Sakaja, si nilimkodisha? Iko kura yake imebaki Nairobi? Sasa nasikia Sakaja anataka kuhamia kwa ile ODM ile ya Oburu. Tunakutakia mema. Na ile ODM ya Oburu haina chochote. Is a shell. Sindio? Ati haina nini? Oh, haina power. So I want to say, I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi city. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. Katika MCS, DCP is sure out of 85 wards, we shall get 62 wards. Na hizi zingine iko juu tutapigana. Kwa hivyo, Leo ni kutangaza ya kwamba Jubilee yote imekuja, UDA imekwisha, ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana, si itakuwa tamu? Si ni makuzo? Si itakuwa ni mambo ya familia? Na si familia anaweza ingia nyumba wajifungie wakubaliane mbili tatu. So Nairobi, we have no contest. Nairobi belongs to the United Opposition. DCP, Wiper and Leader Mwananchi. UDA is not a factor. ODM ya Oburu is not a factor. So siasa ya Nairobi ni tamu sana, si ndio? So ni makuzo hapo watapigana kidogo kidogo. Na makuzo wataelewa? Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? The family will prevail. Nikimalizia niseme, nikimalizia Nairobi niseme, unajua huyu Kasongo nimesukuma yeye analia kama panya imeshikwa na mtego. I am actually now setting the agenda for William Ruto. Juzi nilikuwa Narok pahali Narok East, amekimbia hapo leo. Nikaenda Emurua Dikil, kesho anaenda huko. Hii mtu nimemrudisha nyumbani. I have confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Mimi nikuambie naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. Ndio? Mimi nataka ni confine William Ruto kwa Wakalenjin, naye Soprano ni contain yeye kwa one constituency inaitwa Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga. Sasa wewe Kasongo ukienda Emurua Dikil, because nilikuwa hapo, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima. Hawa Wakipsigis wanalia hata kuliko watu wengine Kenya. Wewe unaenda hapo kesho, wacha nikuulize swali Kasongo. Ulikuwa hapo tarehe 6 mwezi wa 3 mazishi ya marehemu Johana Ngeno. Ukaahidi watu ya Emurua Dikil ya kwamba watu 12,000 wale waliondolewa Mau Forest utaweka pesa kwa budget uwapatie. Ukienda hapo kesho vile haiko kwa budget, utawadanganya namna gani? Wewe umeenda nyumbani kudanganya watu ya nyumbani. Ulisema 12,000 people utaweka pesa kwa budget. Video iko hapo. Sasa unaenda huko kesho, nimeangalia budget. Hii pesa hukuweka, utawaambia nini? William Ruto ulienda hapo ukadanganya hawa ya kwamba eka 5,000 ya ile shamba ya marehemu Cheluget utaweka pesa uwanunulie. Ukasema umeongea na familia. Hii pesa hapana iko kwa budget. Ukienda hapo kesho utawadanganya namna gani? Ulienda hapo Kasongo the same day ukasema 1,500 acres ya Angata Barakoi land ambaye wewe mwenyewe umenyakua. Ukasema utawanulia hiyo shamba. Hiyo shamba bado nunua, na hata kama utanunua, utanunua kutoka kwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umenyakua hii shamba. Sasa ukienda Dikir kesho utaenda kudanganya hii watu nini? Ulisema siku hiyo ya kwamba utaweka milioni 750 million katika Masai Mara University, uweke college, constituent college hapo Dikil. Ukasema utaweka hii pesa kwa budget. Nimeangalia hakuna. Utaenda na uongo gani ukienda Emurua Dikil kesho? Ukasema ya kwamba ukiwa hapo ukasema artist utawapatia 20 million. Sasa hiyo 20 million ubebe kesho uwapatie, kwa sababu bado tangu uliwadanganya. Ukasema at Ministry of Housing shauri ucio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP His Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua akĩaria obici-inĩ cia kĩama kĩu gũkũ Lavington kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia thutha-inĩ ndũmĩrĩri yake ũrĩa ũgũkorwo ĩkaire na mamwe ma maũndũ marĩa arĩrĩria akĩamũkĩra atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kĩama gĩake kia DCP. Twambe tũikĩre gũkinya hau tũkinyĩte tũkũmenyithie marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria marĩa megũkinyĩra ona cihanda thaa 7 cia mĩaraho tũcoke tũcokererie. Afilo chapati maragwe na chai. Look, oh, mama nzecho pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huku ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Ah. Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Arts Kenya. Nĩngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda, amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. O rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ambunge Icũng'wa na Kĩũnjũri gũtetera wĩyathi wa ciama nyingĩ gatagatĩ ga bũrũri. Onjoria na arĩmi a mũcere Mwea gũtetia gũcerithĩrio marĩhi nĩ thirikari. Na aciari arĩa maratwara ciana ciao yunivasĩtĩ gũtukanio nĩ marĩhi marĩa mabatiĩ kũrĩha. Tukesikiza tunia thimu yaku ũgwĩka no ũndũ mũhũthũ ũkũhinya star 811 star 383 hash no ririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ate Raksham wito. Maũndũ marĩa maingĩ mũno tuonete na biacara cia kũranwo nĩ family nĩ kũremwo nĩ gũseparate maũndũ personal ma family na maũndũ ma biacara. Mũgakora nĩ mwambĩrĩirie mũcemanio wa biacara. Nĩtwacokereria tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa uge waku mũthĩ ndereti itũ ĩgiĩ ũteti na ũrĩa wonjoria ũkoragwo ũkĩhatĩkwo nĩ ũteti. Bwana Titus, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩrĩo itĩna rĩa mũthĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwonjoria wothe handũ arĩ, either nĩ andũ a nyama arĩa tũkoragwo nao kũrĩa Kabati, kana nĩ mwonjoria wa biacara ya mũthemba o wothe. Ihinda rĩrĩ rĩa ũteti nĩ wega mũno mũno kĩgĩna gĩaku kĩa biacara wambe ũkĩmenyerera mũno, ũkorwo ũkĩmenya atĩ he kanyamũ wĩigĩire na wĩhithĩire ihinda rĩrĩa rĩkorwo rĩkĩhĩtũka nĩgetha rĩngĩhĩtũka rĩhĩtũke na biacara yaku ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩcokia biacara. Ũndũ ũcio ũngĩ he mũndũ wa biacara nĩ atĩ geria mũno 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 ũrĩa wothe ũngĩhota gũkorwo na security, na security ti atĩ nĩguo tuga atĩ we wethe kĩaku ĩ tondũ mahota gũgĩthiĩ marũe na andũ arĩa megũkorwo makĩrehe kĩ no thĩinĩ wa itũũra ongorwo nĩ ta Kabati kũrĩa Kandara ongorwo nĩ ta Gĩthumu kũrĩa guothe nginya Kagũndũ-inĩ rĩ andũ nĩ macokanĩrĩre, business community icokanĩrĩre o ũrĩa gwitũ ithuĩ tũkorwo twĩbangĩte ona mũingĩri wa itũũra rĩu akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ kwĩna aikari na arangĩri arĩa mamenyagĩrĩra biacara cia andũ arĩa angĩ tondũ no tũragĩbatara ona gũkĩrĩa rũciũ. Asante. Wambui. Niĩ ngwĩciria nĩ gwetha alternative means kana option ũkorwo na biacara nyingĩ. Rĩu kũrĩa mũciĩ gwakwa kũrĩa njikaraga ndĩna ngũkũ nĩ ndĩrendia matumbĩ, koguo kũngĩkorwo nĩ ndahota kũhinga wĩra wakwa wa kwendia mĩtumba ngorwo ndĩna wĩra ndĩna njĩra ya gũ survive. Koguo ndendia matumbĩ kirĩti ciakwa igĩrĩ ndĩna ciringi 900 mũthenya ũcio nĩ ngũrĩa na ngene. Koguo na kũngĩikara rĩngĩ wiki ĩmwe Ndirĩ na thĩna, no ndĩrahota gũ survive o kahora o kahora. Koguo niĩ nĩ ndingĩrora, nĩ ndingĩũria andũ nĩ methe alternative businesses mangĩhota gwĩka, tondũ ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ endagia nyama, no butchery ĩngĩhingwo ĩ, ti kuga akũrĩa capital ĩrĩa enayo ĩthire nĩguo akaruta wĩra rĩngĩ. No ethe njĩra ĩngĩ angĩhota gwĩka ta kũu kwao, kũu arendia nyama ĩ, no endie ngũkũ kana akoragwo agĩtwarĩra andũ mũciĩ, aige ta indo ta ngũkũ, no indo cia nyama. Nake Wambũi ndathiĩ endie matumbĩ, aheo order. Mũtumia ũyũ nake mũcoki aheo order ya kirĩti 2, kirĩti 3. Nĩ ndona kawĩra ndingĩruta. Koguo andũ matigakue ngoro, na hoe athikĩrĩria tũkorwo twĩna thayũ na tũthondeke bũrũri witũ. Tũtikende a wanasiasa, ateti marehe ngũĩ tũcine bũrũri witũ. Mathikĩrĩriei, na waigua ndũrenda cera ciake, tiga gũtinda ũgĩikia mahiga. Na andũ arĩa marakua goons, ateti othe, njĩre eroreri mũtikana mathure, acio nĩo maracina bũrũri witũ. Mũndũ wothe wĩna goons kũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũtuĩka mũteti kana mũtongoria Kenya ĩno itũ. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Regina, wathikĩrĩria onjoria na nginya onjoria angĩ arĩa marĩ na kũu nja igũrũ rĩgiĩ ũrĩa gũikaire rĩ, mũndũ angĩoya kabiacara gake atĩa nĩgetha ainvest handũ hangĩ, onokorwo nĩ ti biacara-inĩ ĩyo yake, hihi biacara-inĩ ĩngĩ, kana nginya ũhoro wĩgiĩ shares kana indo ingĩ ta bonds, nĩgetha ahote gũ survive ona ũndũ ũngĩhanĩka? Nĩguo, na nĩ idea njega, na nĩ ndaigua idea ciao nĩ njega biũ, atĩ wĩna nĩ waiga security, nĩ mwanyitana. Thaa ici nĩ hĩndĩ ya kũnyitana, nona nyumba kumi, atĩ nginya biacara-inĩ nĩ tũrahota kũnyitana tũrĩ ithuothe. Rĩu ti thaa ici, ti ihinda rĩrĩa andũ marũaga me neighbors, atĩ mararuta mawĩra makĩrũaga. Aca, nĩ ihinda rĩa kũnyitana nĩgetha andũ mahote gũ protect biacara ciao, na kwagĩa na kaũndũ ũguo ũkahutĩria neighbor, ũkamwĩra ndĩraiguire maũndũ mau mothe. Ũhoro wa investment ta rĩu icio cia bonds, money market nĩ iheanaga rates njega, ũkona iraheana 15%, no handũ mũndũ angĩhota kũigithia mbeca ciake handũ ha gũciga nyũmba kana gũciga bengi cikarĩte ũguo, nĩ kaũndũ nako kega gegũtũma ũkũrie mbeca icio ciaku. Koguo rĩ, survival tips cirĩ o kuo, na tugĩte bũrũri witũ ũranagwo nĩ andũ aya biacara. Biacara ici nini nĩcio cirũgamagia bũrũri. Koguo rĩrĩa twa protect ma biacara icio citũ, twa protect nginya wĩra witũ. Na ũguo tũkugĩte nginya ũhoro wa ateti, rĩrĩa moka nĩ matige gũka biacara-inĩ citũ, nĩ matige gũka thoko. Mau nĩ maũndũ marĩa as associations tũngĩrũgama ũguo. Ta rĩu nja waigire Thĩka nĩ kũrĩ kĩama kĩega mũno, na ciama icio nĩcio ateti no mũhaka mamaikarie thĩ, na mathiĩ harĩa kũmaikaria thĩ nĩ mekũmũhe makana, mũkamwĩra rĩrĩa mwacemania mũthiĩ hana nĩho twamũhe na nĩgetha biacara ici citũ rĩ cithiĩ na mbere na kĩ na kũruta wĩra. Koguo maũndũ marĩ o kuo, na no tũgũ survive, tũ maintain thayũ, twendane, tũrute wĩra harĩa wĩra ũkũhota kũhotekeka, tũrute wega, na Ngai nĩwe gũtũrathima. Asante. Aya, njaũ, tũkĩrĩkia, ndũmĩrĩri yaku ya mũthia kũrĩ thirikari, mũno makĩria harĩ kũnyitĩrĩra wonjoria na nginya onjoria arĩa marĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Okay. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno na mũndũ wothe wĩ thirikari nĩ amenye atĩrĩrĩ, kwĩna thirikari ĩngĩ gũka, na harĩa tũrorete, bwana Mũcoki, bũrũri nĩ tũkũwoya. Tũtikuoya kĩa hinya, no tũkuoya tũũnengere moko-inĩ ma andũ arĩa mareciria mũno gũtũmĩra mũtwe, tondũ andũ aingĩ nĩ magĩtũmagĩra ciĩga nyingĩ cia mwĩrĩ gwĩciria, matongoretio nĩ kĩrĩa tugaga nda mũno. Koguo nĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda, nĩ tũrakĩona atongoria nĩ marakĩoneka, na tũkona mũndũ kũringana na mĩarĩrie yake na mĩkĩre yake ya maũndũ, na tũkona haha nĩ haha hena ũtheri, na tũkona rũciũ rwitũ nĩ rwega. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũtongoretie nginya kũrĩa matũra-inĩ, ngĩenda kwarĩria mũikari wothe mũno makĩria wa Kandara, tondũ yanagĩria kayo na gwitũ nĩ Kandara. Nĩ wega mũno tũige thayũ, na harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra, na gakara ka mwaki hĩndĩ ĩrĩa koneka rĩ, reke kahuhĩrĩrio biũ nĩgetha mwaki ũcio wakane wega biũ. Na ngwĩciria ũngĩcemania na iembe rĩgwĩte handũ, mũtĩ wa maembe ndũrĩ haraya. Koguo nĩ wega njuge atĩ twĩna mwĩhoko, na tuge bũrũri guo mwene nĩ ũgũthiĩ moko-inĩ mega, na rita rĩrĩ siasa nĩ igũcenjia na njĩra nene mũno, tondũ ithuĩ tũkwenda gũthura hakiri no ti kanua rita rĩrĩ. Na njĩre mũikari wothe wa Kandara, twĩ hamwe mũno. Asante. Na ndĩrĩ o kuo, na tũige Ngai mbere, na nĩ tũkũnyita njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũtheri wĩho, na ũtheri nĩ muoneku. Thank you. Asante. Wambui, ndũmĩrĩri yaku ya mũthia kũrĩ thirikari na anyiti itemi harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa wonjoria ũngĩgacĩra kĩmera-inĩ gĩkĩ? Ndũmĩrĩri yakwa ya mũthia nĩ njĩre andũ matige kũ lose hope, mathiĩ ona mbere na makĩria mehoke Ngai. Na magacagũra atongoria ega, mathuthurie atongoria. Na ũndũ ũngĩ, matikende ngũĩ. Mbara nĩ gũthũkia ĩthũkagia bũrũri. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgũthiĩ, mũcoki. Bũrũri ũyũ nĩ witũ, nĩ tũhoe na andũ othe. Njokere ũndũ ndĩrauga, mũndũ wothe ũrakua goons, eroreri, mũtikanahaiye kũmũthura. Mũkorwo mũrĩ andũ ega na andũ moka mũkamathikĩrĩria, no ũrĩa warehe mbara, othe gatua ũhoro mwĩnako, mũkamainũkia, tondũ thaa ici ũkoroku wa andũ aya me itĩ-inĩ nĩ ũtũnyitithanĩtie, ũkanyitithania kabira cio ciothe. Koguo twarie na mũgambo ũmwe na mũthure atongoria ega. Asante. Regina, nĩ wĩrĩga kũheo ngerenwa ya top 40 under 40. Nĩ waririkana? Nĩ ndaririkana. Kaũndũ kau, ũhoro ũcio watabania na njĩra ĩtarĩ ĩte na waiguire atĩ nĩwe ona ithuĩ no tũgakĩigua wega, tondũ nĩ ũkaga ũrĩ mũtaaramu witũ, koguo nawe rĩrĩa ũrahũrĩrwo karũhĩ na kũu nja tũgagĩkũhũrĩra karũhĩ. Ah, ona thank ĩrĩ you. gũkũ studio. Thank you mũno, mũcoki. Ndikuga nĩ ũkũririkana, yarĩ recognition njega mũno. Na nĩ recognition njega mũno harĩ atumia na kuonania atĩ he kawĩra tũraruta gũkũ nja, na nĩ ndakenire mũno na atumia arĩa othe me kũu nja atĩ no ũrute wĩra na wĩra ũcio waku wonekane. Asante. Thank Thank you. you mũno na congratulations. Thank you, thank Asante you. sana. Thank you. Hau nĩho tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wonjoria na nginya ũteti, tondũ maũndũ maya merĩ marathiĩ na mbere na no nginya mahanĩke marĩ merĩ. Tũgũtiga moko-inĩ mega ma Ikua wa Mboci, nĩwe ũgũkorwo agĩkũrehera na njĩra ndikĩru mohoro maitũ ma Indoro mĩaraho. Ageni arĩa tuma nao nĩ Titus Njau, nĩ mwonjoria wa nyama gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Wambui Ndĩritũ nake nĩ mwonjoria, nĩ mwendia wa mĩtumba kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, ndagĩtarĩ Regina Kĩng'ori nake nĩwe mũtaaramu witũ wa wonjoria, ũigithia na nginya magoti, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na mĩaraho mĩega nginya mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire twarĩrie ũhoro wĩgiĩ wonjoria, no ona mũthenya wa rũciũ uge waku kuma thaa 5 nginya thaa 7. Gĩa na mahinda mega.